Nginya haha tũkinyĩte. Na nĩwe rĩu andũ aya mena thakame hiũ. Angĩkorwo nĩ ahikĩte. Angĩkorwo nĩ ahikĩte, niĩ ndirĩ na thĩna. Thĩna nĩ atĩ ndaroneka na thimũ nĩ Koguo na no nĩ njĩra harĩ nguhĩ. Raini atĩrĩrĩ, nĩ aratũmĩte mbica na phone na Facebook. Rĩu ũrĩa itaramenya Agatũmĩra atĩrĩrĩ, ũ? Mbica ĩyo mwarĩ wa nyina. Ũrĩa itaramenya mbica ĩyo, ndũĩ, ndũngĩmenya tondũ nĩ kwagĩire andũ angĩ marutaga wĩra na Agatũma andũ. agatũma. Ĩĩ. Rĩu mbica ĩyo rĩ, nĩ ĩrokĩte na ndĩrerwo atĩ arĩ o kuo tondũ nĩ aragĩtũma mbica. Ngamera mbica ndĩngĩtũma njage kũhingia ũrĩa ndĩrenda tondũ ndũngĩmenya kana nĩ kũbũcwo arabũcwo ĩtũmwo kana nĩ Na mbica nĩ ũratũmwo. ũgũkĩte nayo ya Njoki? Mbica ina haha igĩrĩ. Ĩĩ. Talo mbica icio kana ta ũguo nĩcio icio? Ĩĩ, nĩcio icio. Nĩcio icio? Ĩĩ. Aya, koguo Njoki, no nyende kĩndũ kĩrĩa kĩratũma baba anyue kĩoguo nĩ tondũ rĩu rũgano rũu araigua atĩ anga wĩ kuo, anga ndũrĩ kuo, anga nĩ watũma mbica. Rũgano rũu rĩ, ndangĩrũigua mũno gĩtoero. Mbica ĩno ya Njoki rĩ, ta menya ũrĩa ĩgũka, tondũ Njoki rĩu nĩ arakĩrega gũgĩcoka mũciĩ na gũtirakĩmenyeka kana nĩwe ũcio ũratũma mbica na kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook. Facebook kana nĩ atĩa kũrathiĩ. Rĩu Njoki, wecoka na mũciĩ rĩu ĩ, mbica ya Njoki nĩ ĩgũcoka yũke ihinda rĩtarĩ kũraihu mũno. Gĩtoero ũngĩona oka na aruta thimũ ĩno yake ĩigana kĩea ũguo, nĩ kuonania atĩ mbica ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa Kameme TV. Na we ũkoretwo ũgĩethana na mbia, ũkoria mbeca wĩku, we ndĩrenda gũgũbanga oro rĩu thĩinĩ wa mũbango wa kwarahũra mũtũrĩre waku thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo. Ndĩrenda woe 100 rĩaku, no nginya wĩke ũndũ, ti atĩ nĩ wĩikare oro hau. Ona tiakorire wacu mũciĩ, ciamũkorire mũgũnda agĩka ũndũ gatiguo mũthee. Rĩu we ndĩrenda woe 100 rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa 78 78 45, account name ũkũnyandĩkĩra Ndemwa K, amount wĩkĩre 100 tu peke yake, maũndũ maku magũgĩikara makĩrĩ mega. Alright, 78 78 45, account name andĩkĩra Ndemwa K, maũndũ maku megũikara makĩrĩ chonjo. Ithe wa Njoki, Njoki nĩwe mũkũrũ? Aca. Ĩ, twana ndĩ natuo. Ĩ, Njoki nĩ wa kĩndũ gatano ũguo. Kuhĩrĩria microphone. Njoki nĩ wa gatano na, kana na thutha wake rĩu koguo wĩna batarioni ya andũ ta igana ũguo? Ndĩna imwana ithatũ i thutha wake. Koguo ũguo nĩ nĩ wa mũgwanja. Koguo we nĩ wĩna batarioni ya kĩndũ andũ anana? 10. 10. Eh. Ĩĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhũrĩrwo karũheni. Wa mbere nĩ wakaigana? Wa mbere nĩ wa 89. Nĩ wa 89. 10 na ũrĩ oho na no hotanĩte nao. Na ũronania Na ngarera ĩrĩa mũirĩtu. Ĩĩ, na nĩ ũronania ũrĩ ona hinya. Ĩĩ. Nĩ ũreciria kuongerera kana tũtigĩre hau? Gũtiũĩkaine. Ĩni njĩra ya mũndũ, maũndũ nĩ ma Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, ũngĩigua mũthee oiga gũtiũĩkaine. Ah, anything can happen. Ĩĩ, nĩguo. Na we nĩ ũnyuaga kiumbuthũki? Aca. Ĩĩ. Ndiũĩ kana gĩtoro nĩ ũraigua ũhoro ũcio. Kiumbuthũki ona rĩrĩa ndanyua, ndianyua cia gũtahio mĩtũngi, niĩ ndanyuaga Tusker. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo gĩtoro, ũndũ ũcio ũrakũruta atĩa? Gĩkĩ nĩkĩo gĩtoero. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtoero. Ndĩkĩiguagĩra mbica-inĩ. Ĩĩ, rĩu rĩ, na njĩra nguhĩ, wenda gũikara ũrĩ ona hinya na ũgima wa mwĩrĩ na hinya wa ũndũrũme, tiga gũtukania na maũndũ atĩ ũgatinda ũkĩnyua indo nyingĩ nĩ ũgũthũkia. Ndĩtiguo? Yes, mũthĩ ũrakĩonania nginya tiga ndirakiuga ũkĩhikania, ndĩraiga ũngĩhikania ũngĩgĩkorwo ningĩ ũrĩ ona rũrĩrĩ rũngĩ. Ĩĩ, wega mũno. Koguo andũ aya tũmere Eh, indo andũ icio aya maranyua nĩmekwenda. matige nacio. Ona ti mĩaka ĩramakũria, nĩ kĩrĩa mararĩa. Ĩĩ, wĩna mĩaka ta igana ũguo? Ndiagĩte 57. 57, nona nĩ ũrĩ o kijana. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Njoki, werwo nĩ mũthee ũcoke mũciĩ na ihenya, woke wĩonanie, tiga gũtũma mbica na Facebook tondũ tũtiĩ kana nĩ cia biũ kana ti cia biũ. Githĩ tiguo? Kana nĩwe ũratũma kana Kana nĩ ũracĩnicwo. gwagĩthũkire, gwagĩthũkire. Alright, koguo ũgũcoka mwena ũrĩa we nĩ tũgũcoka tũmenye rĩrĩa ũgũka, o ndũkamake. Eh, rĩu rĩ, Na mbica ĩyo nĩ ĩharũrũkio, mbica ya Njoki. Hĩndĩ ĩyo Ĩ hau, mbica ĩyo ĩharũrũkio thĩinĩ wa screen ya Kameme TV, nĩyo twetereire oro rĩu. Atĩ hĩndĩ ĩyo kĩ? Hĩndĩ ĩyo ndagũtũmĩire message rĩ, he kaũndũ kangĩ ndandĩkĩte hau kĩanda. Kau ũkwenda twĩrane atĩa? Kaũndũ kau kangĩ rĩ, Eh. tũkwĩrana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Eh. tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũka rĩngĩ. Eh. Nĩ ngũka rĩngĩ. Ĩ, nĩ ũgũgĩũka? Eh. Koramaka? Ndikũmaka. Ndikũmaka. Ndũkagĩe na wasiwasi. Ĩ, ngũka tu. Rĩu nĩ ũndũ wa ũgĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, Eh. nĩ ũgakora ningĩ twambie ũndũ ũngĩ. Okay. Tũtikũnyitanĩria. Eh, karĩ karĩkũ? Karĩ rĩrĩ, kaũndũ kegiĩ mũciĩ wa maitũ. Ĩ. Ndakandĩkĩte hau. Gwathiĩte atĩa? Gwathiĩte atĩrĩrĩ. Nĩ kaũndũ kegiĩ mũciĩ wa maitũ kĩ? Eh, mũciĩ wa maitũ rĩ, mami ahikĩte kũndũ, akiuma. Na mũthee wake akĩbunja ũthoni, na akĩmwendia kũndũ kũngĩ. Na rĩu kũrĩa mami endirio rĩ, nĩ kũndũ gwakĩrĩ na indo to Njoki mũthee. nĩwe ũcio? Ĩĩ, nĩwe ũcio. Okay. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, Njoki we angĩkorwo nĩ muonete mũndũ ta ũcio mwena wa Naikuru, mwĩre nĩwe Njoki, na nĩ na nĩ arethwo nĩ mamu, nĩ baba wao, nĩ andũ ao. Ĩĩ, na baba wao e gũkũ, amwĩra oke mũciĩ, ndarenda ndaramũgiria okorwo nĩ kũhika kana nĩ kĩ, no ambe oke mũciĩ. Twĩ hamwe? Kana nĩguo githĩ ti ũguo mũthee? Aya, te mamu wanyu agĩkĩendio kũndũ kwĩna indo rĩngĩ. Kũu nĩkuo waciarirwo? Nĩendirio mũciĩ ũngĩ. Kũu nĩkuo Niĩ waciarirwo? ndoimĩte na kũrĩa. Na twoimĩte tũrĩ atatũ. Rĩu oka na gũkũ rĩ, ithe rĩ, nĩ akĩmwendirie kũndũ kũngĩ na akĩbunja ũthoni wa na kũrĩa, nĩwe guka rĩu. Agĩcoka akĩra mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ, mbũri yakwa rĩ, ĩna tũri. Ũkũgũra mbũri na tũri kana ũkũgũra mbũri theri? Mũthuri ũyũ akiuga ekũgũra mbũri na tũri. Ngaigua nĩ arutire indo maita maigana? Merĩ. Cia kũgũra tũri na cia kũgũra nyina. Na igĩgĩthiĩ. No itiagĩthire ciothe, he kĩndũ gĩatigarire. Kwa bahati mbaya rĩ, mũthuri ũcio tondũ nĩ mbũri ciarĩ nyingĩ na nĩ ndĩciũĩ tondũ ona niĩ nĩ ndĩna memory ya ũrĩa twarĩithagia ndĩho rĩ. Iria ciagĩtigarire tondũ ciakĩrĩ mbũri nyingĩ rĩ, nĩ ciokire kũgĩrwo nĩ Maathai na mũthee agĩkĩũragwo. Rĩu oragwo rĩ, thutha ũcio rĩ, kũrĩa indo ciatwaragwo kũrĩ mũthee rĩ, guka rĩ, nake arĩkia kwehera rĩ, rĩu gũtuĩkaga indo ti ndute. Rĩu wethaga? Njethaga rĩrĩ, njethaga rekondi ya indo ici iria ndute, kĩrĩa gĩtigaru, Na ũrĩa nĩgetha tũhote na ũrĩa ũngĩtũhe kũrĩkĩrĩria. riboti nũ? Rĩu rĩ, rĩu ũrĩa ũngĩtũhe rĩ, mama erĩ nĩ meherete na tata erĩ nĩ meherete, reke tuge nĩ meherete, no mami mũtigaru. Nĩũĩ kwao? Nĩ njũĩ. Alright, rĩu ndeto ĩyo nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, tũrĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩũka rĩ, rĩu nĩ ũndũ wa Njoki rĩ, tũtigakĩmĩrĩkia. Na ngorwo ndagĩtuĩra ngĩakĩrĩra. Rĩu ngeragia rĩrĩ gũkinyĩra rekondi ya guka ũrĩa endagia ciana ciake, tondũ ĩho rĩ, nĩgetha tuone mami arutĩirwo kĩ na nĩkĩ kĩarĩ gĩtigaru. No rĩu kũrĩa rĩ, moigaga gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ kĩrute. Wehorera oro ũguo. Ndeto ĩyo rĩu nĩ ngũkorwo na niĩ ndakorwo ndatuĩria wega kĩrĩra, tũmenye nĩ atĩa. Rĩrĩa ũcomoke mwena ũrĩa, tũtigatukanie ndeto na ũhoro. Nĩ ndĩrenda ũndonyie ĩ. Nĩ ngũka. Onakorwo nĩ kũrĩ athuri. Wehorera oro ũguo. Ũcio egwĩtwo James Mbũgua na egwetha mũirĩtu ũgwĩtwo wa Joyce Lois, Njoki, na Njoki mbica yake nĩ weyo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtigũkĩaria. Tũkwaria. Rĩu ndĩrenda ume ũguo, acio angĩ nao maima raini-inĩ ũmacokie mwena ũyũ. Nĩguo nao at least makĩone kanya ta kau gagĩka atĩa. Nĩguo. Rĩu nĩwe ndeto ĩyo ĩngĩ tũrĩmĩaria thutha wa hema. Thank you. Thank you. Ũcio nĩ mũthuri ũgwĩtwo James Mbũgua. Na James Mbũgua ũrĩa wainaga nĩ mũtaraini? Ũrĩa wainaga kĩmungunyo nĩ mũtaraini? Aye. Okay. Sawa sawa. All right, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo SP, nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo SP. Andũ a kũrĩa Nyasaba Juja rĩ, matikĩgeithĩka mũno. Ĩĩ. Na aciari a SP me kũrĩa Gathĩnja Mũrang'a, na arĩa a kũrĩa Nyasaba mageithĩke mũno, na Uncle Mwangi othe mageithĩke. Thank you so very much. Rĩu rĩ, nawe ndĩrenda we nawe ũbangane na kĩbeti gĩaku. Thĩinĩ wa paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 78 78 45, 78 78 45. Account name ũkwandĩka Ndemwa K, amount wĩkĩre 100. Twanyitana? Oya thimũ yaku. Maũndũ maya nĩ kũgeria mũndũ ageragia. Na ngwĩraga mũndũ wĩna kĩng'otore hokaga wega ĩ. Ĩĩ. Ngwĩraga wĩna kĩng'otore ona he kaũndũ mũndũ acainaga. Ona ndũkũnindi gũtinda ũkĩhaka maguta maingĩ. No ũtarĩ kĩndũ wĩthahaka maguta nginya nĩ ũkwĩhaka nginya ma ndũrũme na hatirĩ ũndũ haroka. Ĩĩ, no hĩndĩ ĩrĩa tu wĩna kĩng'otore, ũrugarĩ ũcio umaga na thĩiniĩ, kũrura kumaga na thĩiniĩ, na nĩkĩo ndĩrenda we ũgũbanga. We ũrenda mbeca na nĩ njũĩ nĩ ũrenda, tiga gũikara oro ũguo mũno, nĩ kũgeria geragia maũndũ maya. Ingĩra thĩiniĩ wa paybill number 78 78 45, account name Ndemwa K. Ngĩkũhũrĩra thimũ ndĩrenda gũkorwo we ũkorwo ũbangĩte nĩ atĩa ũrenda gwĩka na mbeca ici. Ĩĩ, na rĩu tũraria nawe oro ũguo nĩ ciambĩrĩria kũingĩra thĩiniĩ wa thimũ cia andũ, na njetereire kũreherwo mũgeni ũcio ũngĩ. Chano nĩ njũĩ nĩ gĩtoero, ndehera andũ acio angĩ. Alright, na ndenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na aciari acio moke marehetwo na ihenya na ihenya. Alright, thank you. Gũikara oro hau nake mũthee ũcio aikare oro hau nĩguo twambĩrĩrie rũgano rwao. Alright, asante sana. Na oho ngũririkanie thĩiniĩ wa kamũiria mabangĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero, na niĩ ngorwo ndaria na mũndũ wĩ haha, twambe tũmenye, twambe twarie na mũndũ ũgwĩtwo Waithereros. Ũmũthĩ girl child nĩyo ĩrahingũra rĩu kĩbeti kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtoero, ngwĩciria nĩ wamabanga wega ĩ. Aya, kamba twarie na Shelmith. Hello. Good morning. Good morning. How are you? Fine, thank you. I'm fine. Rĩu rĩ, ũyũ mũraria nake nĩ ndagĩtarĩ wa njanjo, Dr. Manyari, ta imagine. Ngai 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 nyarĩ. Ĩĩ, nĩ niĩ ũyũ na ndirĩ na ũru, ndoka kũrehera good news. We Waitherero rĩ, nĩ ũkuoete thimũ. Ĩĩ, nĩ ngoete. Woya waingĩra thĩinĩ wa paybill number 787845, true? Mm. Haya, wathiĩ wekĩra mbeca ciaku igana igana maita maigana ona we nginya kompyuta ya kũnote. Ĩĩ, nĩma nĩma. Rĩu rĩ, we wĩkũ? Ngoragwo mwena wa Murang'a. Nĩkĩ wĩkaga? Anyendagia gacũrũ gũkũ kĩrĩa ũkũrũria gũkũ. Ũcũrũ wendagia gĩkombe kĩmwe mbia cigana? 15, ndĩ cukari wĩna goro. 15. Rĩu kĩreke ngĩkwĩre, rĩu ũrendaga gwĩka atĩa na mbia? Kũigaga kibandasti kanene ndige kũrũragia magokaga kũgũra hau. Ĩngĩkũhe 100 nĩ wega? 100 rĩa? 100,000. Ngai ĩni. Rĩu rĩ, ĩ 150. Rĩu ma nĩ atĩ ũrauga nĩ ũrĩa ingĩkorwo cindeithĩtie. Rĩu tũraria nawe rĩ, nĩ 150 nĩ yaingĩra, 150,000. Horera, ũgũcoka twarĩ ndarĩkia ndarenga thimũ ĩno, 150 ĩngĩ nĩ ĩkũingĩra. Ngai. Wĩna handũ raini ĩngĩ ĩngĩkĩrwo mbia kana? Ĩni ĩni ĩni. Rĩu we nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ mwena ũcio ũngĩ. Rĩu na njĩra nguhĩ, reke ngũhahũre. We rĩu tũraria nawe nĩ 350,000 Kenya shillings, wĩtĩkie kana ũrege. No rĩu wĩtĩkie tondũ 150 rĩ, tiga nĩ haita na time nĩ ũngĩarora ciĩho korakira kaĩ wora. Maka. Alright, rĩu ũguo nĩguo kũhana. Ngai, thank you, thank you, mawoi. Rĩu ũmũthĩ nĩ ũkwendia ũcũrũ? Hey, njika ngomba gũcikara thĩ ndĩciplanire. Aya. Ndĩrahota kwendia. Alright, aya, na ũhingũre wĩra na thutha wa wiki ta 3 ũguo nĩngenda gũkagĩa report. Thank you. Thank God you, bless. thank Alright, ũcio etagwo Shelmith na ũcio endagia ũcũrũ. Rĩu ũmũthĩ ndangĩhota kwendia ũcũrũ, no ingĩmwĩra atĩrĩ endie tondũ customer acio nĩo maramũnyitĩrĩire gatigwo mũtho mũthoni nawe ndĩrenda gũgũbanga oro rĩ. Ingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩ 787845, account name Ndemwa K, amount ĩkĩra 100, maũndũ maku maikare mechonjo. Twathiĩ mwena ũrĩa rĩu rĩ, inyuĩ mũkĩrĩ andũ ega? Tũrĩ ega. Ĩĩ, mwĩtagwo wambĩrĩrie na mũthuri ũyũ, we wĩtagwo? Ĩtagwo Stephen Mbũgua. Stephen Mbũguo, ũgũkuhĩrĩrio microphone. Mũthuri ũcio ũngĩ nake? Njĩtagwo Kĩmani Karu. Twĩna Mbũgua na Kĩmani, ĩtiguo? Ĩĩ. Inyuĩ mwĩ brothers? Yeah. No mũkũrũ? Nĩ my brother Kĩmani. Kĩmani? Ĩĩ. We nĩwe mũkũrũ? Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ No rĩu no niĩ ngũkĩaria. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũkwario rĩu rĩrĩa tũgwĩka rĩ, Ĩĩ. rĩu mũndũ ndĩrĩmũragia kĩũria agagĩcokia. Aha. Ĩĩ, na nĩ ndona mũtemere wa mũtwe rĩu kĩhara kĩu nĩ kĩa mũciĩ ũcio nĩ mũhana itika, no ũmwe agacama rangi ũyũ, ũyũ ũngĩ akaga gũcamĩrĩrio. Ĩĩ. Ĩĩ, no nĩ gũgĩthiaga ũguo. Nĩ mwagũtũkia mwena ũyũ rĩngĩ kwa mũbaba kana mami ũguo. Karibuni sana, gũkũ nĩ kwa njanjo. Thank you. Ndagĩtarĩ wa njanjo akĩrĩ niĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ akoragwo e ũmwe ta kanua. Rĩu rĩ, karibuni sana, mumĩte mwena ũrĩkũ? Tumĩte Girigiri. Girigiri. Itũra rĩa Karũnga. Karũnga, gũkũ nĩ ndĩkũĩ. Aha. Rĩu rĩ, nĩ mwarĩ na your sister? Ĩĩ. Your sister ũyũ etagwo atĩa? Etagwo Esther Nyokabi. Nyokabi. Ĩĩ. Nyokabi rĩ, nĩwe warĩ mũkũrũ ĩ kana nĩwe warĩ mũnini kũmũkĩra? Esther Nyokabi nĩwe warĩ mũkũrũ gwitũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, Nyokabi rĩu ndĩrenda gũtũthiĩ tũhiũhahiũhĩte tũtematemete ũguo Ĩĩ. nĩguo tũcoke tũke harĩa. Nyokabi nĩ athire akĩhika? Ĩĩ, Nyokabi nĩ ahikire. Akĩhika nĩ arĩ na kana kana agĩrĩire ciana kũrĩa? Nĩ agĩire na kana. Nĩ agĩire na kana kamwe. Acoka mathiĩ nĩ agĩire na ciana ingĩ igĩrĩ. Koguo athiĩ ahikire na kana? Ĩĩ, ahikire na mwana. Kana gaka getagwo atĩa? Getagwo Wanjirũ. Wanjirũ. Ĩĩ. Tũraria ũhoro wa mwaka ũrĩkũ? Tũraria ũhoro wa 1976. Ĩĩ. 1976. Koguo Wanjirũ agĩthiĩ kũhikwo nake rĩ, nĩ harĩ o mũndũ wĩna ta mĩaka ta igana ĩrĩ kana nĩ akinyĩtie mwaka? Agĩthiĩ kũhikwo nake arĩ kĩndũ mĩeri ĩrĩ. Ĩĩ. Ĩrĩ, mweri ũmwe na nuthu hau ũguo. Rĩu Wanjirũ nĩ mũtumia? Yeah, of course. Ĩĩ. Rĩu rĩ, agĩgĩthiĩ gũkĩhika, ahikirio nĩ mũthuri wĩtagwo atĩa? Mũthuri etagwo Samueli. Samueli. Ĩĩ. Ehe, ĩ rĩtwa rĩu rĩngĩ no mũririkane? Rĩtwa rĩu rĩngĩ mũrũ wa maitũ nĩ ekũgweta, rĩu rĩngĩ ndirari. Rĩu rĩngĩ rĩtagwo atĩa? Etagwo Samueli. Tũtiakoretwo twĩrĩtwo rĩngĩ. Ũguo mũtiũĩ, tũrũge rĩu, tũrũge hau hangĩ. Tũrũge rĩtwa rĩu. Samueli. Ĩĩ. Alright, rĩu rĩ, narĩ mũgĩkũyũ? Arĩ mũgĩkũyũ. Wa kuma kũ? Kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ, ũyũ nĩ andũ ũrĩa moyanaga. Ĩĩ. Makoyana. Ĩĩ. Ũrĩa ũtarĩ ta itherũ nĩ no ngũhikie, maya Ngai no ngũhikie, ĩĩ nĩ tũthiĩ, andũ magathiĩ. Ũgũtambĩte maũndũ macio manakorwo mekuo. Na nĩ andũ anini me maũndũ maingĩ. Ĩĩ, noguo. Na mathiĩ rĩ, matirĩ ma gũcokia meciria thutha, na tondũ twathiĩ rĩ, ndingĩakiuga mũndũ ũyũ na ĩkoragwo tarĩ itherũ. Rĩu hau nĩ njũĩ nĩ hagũkorwo hena gatithio kanini. Ĩĩ, na challenge. Ĩĩ, Samueli ũyũ rĩ, oimĩte kũ? Tũtiũĩ kũrĩa auma tondũ nĩ gũkoka itũra ritũ. Itũra rĩanyu nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo? Rĩu itũra rĩu rĩa Karũnga. Ĩĩ. Okire kũu. Yarĩ ndereba ĩ kana arĩ mũndũ wa mũthemba gani? Tondũ ndereba kaingĩ nĩcio ciĩ mĩtugo ĩyo. Okĩte na njĩra ya kũhunjia. Tondũ agĩcereire cousin yake rĩu ĩ kũu itũra rĩa gwitũ. Rĩu agĩgĩkinya itũra rĩu, agĩgĩkinya rĩu kwa neighbor kũrĩa agĩũkire akĩnyitwo ũgeni. Arĩ mũhunjia wa kanitha ũrĩkũ? Wa Full Gospel. Mũthuri ũcio nĩwe wakĩhostire mwanake ũcio. Rĩu kĩmwĩte mwanake ũcio ihinda rĩu nĩwe wakĩmũhostire. Rĩu tũgĩkorwo twakĩriganĩtie na mũthuri ũcio. Rĩu hau nĩho makĩmenyanĩra na mwarĩ wa maitũ. Na agĩthiĩ nake? Na agĩthiĩ nake. Ĩĩ. Rĩu rĩ, athiĩ nake rĩ, na kana? Ĩĩ, na kana. Nĩ egũcoka mũkonana? Nĩ twacoka tuonana nake thutha mũtheri. Marĩkia gũthiĩ rĩu we nĩacoka, nĩacokia makinya na mũciĩ. Mũirĩtu wanyu? Mũthuri. Mũthuri. Mũthuri nĩacokia makinya na thutha. Samueli. Ĩĩ, no mũtumia my sister ndanacoka mũciĩ. Ĩĩ, ndanauma acoka kuma mahika. Rĩu rĩ, Samueli agĩcoka egũka kuga nĩwe wathire na mũirĩtu wanyu? Ĩĩ, nĩ acoka rĩu mũciĩ, na tondũ nĩ tũrakĩmũmenya na nĩ twamenyire nĩwe wakĩmũkua rĩ, no gĩũka gũkĩmenyera aciari hari. Koguo ũkĩte gũkiuga nĩwe? Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ acoka. Ĩĩ, na kwarĩ mwaka ũrĩkũ ũyũ? Nĩ aikarangire kuma mathiĩ rĩ, nĩ maikara o kahinda nĩgetha rĩu acoke anjie gũka kuma ite kuma ite rĩu. 80s, eh? Kuma 80s rĩ. Alright. Nĩ acoka mũciĩ. Wanjirũ nĩ acokire gũgagĩũka mũciĩ? Aa. Na rĩu rĩ, nĩ mwoire ikinya rĩa kwenda gũkĩmenya mwana wanyu kũrĩa agĩthire? I mean, mũirĩtu wanyu kũrĩa agĩthire? Rĩu mũirĩtu Ndoiga Nyoka rĩu Esther Nyokabi rĩu nĩwe your sister. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ mwagĩcokire gũgenda gũkĩmenya Nyokabi kũrĩa akĩhikire? Rĩu ũrĩa mũmũkui, tondũ tũtinamenya marora na kũrĩ na nĩ ta kũra mora rĩ, tũtingĩahotire kũmũbuata. Koguo rĩu mwetereire nĩ arĩgĩũka? Ĩĩ. Nĩ mũgagĩikara? Rĩu twaikara twetereire. Nĩoimire okĩte ona rĩmwe? Nyokabi witũ ndaumire ũkĩte ona rĩmwe. Ĩĩ, nĩ gũcoka acoka kũrehwo thutha mũtheri. Mwaka ũrĩkũ, mĩaka-inĩ ta ĩrĩkũ? Kuma 90s. 90s? 1985. Ĩĩ. 1985? 85. Nĩguo kũrehwo? Ĩĩ. Nĩ egũka na ciana? Nĩoka na nĩarehwo na ciana rĩu ingĩ igĩrĩ. Ĩĩ. Mwana ũmwe etagwo? Mwana ũcio ũmwe etagwo Nyambura. Ũcio etagwo Lea Nyambura, agĩtuĩtwo rĩu mami na mwanake gagĩtwo Njoroge. Nyambura. Ĩĩ. Na Njoroge. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ acoka nacio. Na rĩu gũcoka gũkũ acokio rĩ, nĩ gũcera kana nĩ ũrĩa mũndũ atuĩkaga nĩ gũteo ateo, kana nĩ gwathiĩ atĩa? Rĩu kũringana na kwĩrwo rĩ, amũrehi nĩ atumia magĩcerete hihi mũciĩ ũcio, makĩona mũirĩtu ũkĩhinyĩrĩrĩkĩte na mũirĩtu ũgĩthirĩte o gũgĩthira we. Thutha wa gũkĩmũrora ũguo, nĩ makĩendire kũmenya kwao nĩ kũ. Kwao nĩ kũ. Rĩu acio nĩo mamũrehire. Ĩĩ, Na acio. atumia maroiga mamũruta kũ? Mamũruta kwao. Kũ, itũra rĩrĩkũ, kana nĩ hĩndĩ ĩyo no gwakĩ na province, kana tũtue nĩ county, nĩ Kiambu kana nĩ Murang'a kana nĩ Nyĩrĩ, mamũruta kũ? Ngwĩciria hau mũrũ wa maitũ nĩ egũcokia. Mamũrutĩte mwena ũrĩkũ? Mũtumia ũcio rĩ, mũndũ ũrĩa rĩu warĩ wa honji ya mũndũ ũcio rĩ, nĩ mũthee wakwa, nyina wa Nyokabi. Rĩu nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, moiga mamũrutĩte kũ? Nĩguo ndauga nĩ nyina nĩ ithe wa Nyokabi. Rĩu nĩ kĩrĩa kĩratũma uge ciugo icio ikĩaga nĩ tondũ mũthuri ũcio nĩ mũkũrũ, so ndoririe ciũria icio. Alright, nĩ ndanyita. Yeah. Ĩĩ, haya, rĩu rĩ, Na gĩkeno gĩa kuona mwarĩ. Ĩĩ, kwa ndatindire akĩũria. Na harire arĩ nayo yarĩ njũru. Yarĩ njũru nena. Yarĩ. Twana twana natuo twahanaga atĩa? Twarĩ na afya njũru kana? No twarĩ o tũtiarĩ na afya njega. Ah, ah. Rĩu mũkĩrwo nĩ rĩu arehwo nĩ kũhinyĩrĩrio, nĩ kũhũta kana nĩ mũrimũ? Nĩ kũ mathĩna marĩa macemanagia na mũndũ, ũkona mũndũ ũcio nĩ mũhũre nĩ thĩna. Rĩu akĩhũrwo nĩ thĩna, ahũragwo nĩ thĩna nginya wa meciria. Ĩĩ, agĩũka agĩkĩrehwo. Ĩĩ. Mwareherwo mũndũ ũyũ rĩ, agĩkinya mũciĩ rĩ, nĩ egũcokereria? Ndegũcokereria. Ĩĩ, egũthiĩ athiĩte. Agĩthiĩ athiĩte? Egũthiĩ rĩu athiĩte. Na agĩkua? Tondũ no igua rĩu arehwo itebae na to akĩhurũka na ite. Rĩu athire athiĩte. Koguo kaabia gake no gokire kahinyĩrĩrĩkĩire kahinyĩrĩrĩkĩire? Ĩĩ, ndanahota kũrikaba. No Nyambura na Njoroge mũgĩgĩtigĩrwo? Ĩĩ, tũgĩtigĩrwo ciana icio. Njoroge na Nyambura mekũ rĩu? Me mũciĩ. Na rĩu aya nĩ andũ agima? Acio nĩ andũ agima. Ĩĩ. Ĩĩ, me itũra rĩa gwitũ. No rĩu Wanjirũ rĩ, nĩwe sister ya Nyambura na Njoroge rĩ? Ĩĩ. Nĩwe rĩu tũtiũĩ kũrĩa arĩ? Ĩĩ, nĩwe tũtoĩ kũrĩa arĩ. Ĩĩ. We, alright. Chando tũraria ũhoro wĩgiĩ mũtumia wahikĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo Samuel. Samuel arĩ mũhunjia wa Full Gospel gũkĩrĩkana, na athiĩte kũrĩa Girigiri Karũnga agĩcemania na mũirĩtu ũyũ wakĩrĩ na kana kamwe ka mĩeri ta 3, tĩtiguo? Kana gaka getagwo Wanjirũ. Mathiĩ kũrĩa mathire, itũra rĩrĩa mathire, nĩ mathire magĩtanahĩrwo na Nyambura na Njoroge, no kwĩ 85, 1985 nĩ acokirio kũrĩa mũciĩ, na acokio nĩ agĩcokire agĩkĩhurũka. Acokirio na Nyambura na Njoroge, ahurũkire kĩndũ 90s, na rĩu tũtiũĩ Wanjirũ kũrĩa athire. Wanjirũ we nĩwe tũretha. Angĩkorwo baba wanyu etagwo Samueli, mamu wanyu etagwo Esther Nyokabi, nĩ mwarĩ na brother etagwo Njoroge na Nyambura, we nĩwe tũretha. Na we ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku ũhũre *675#. Ĩno ĩtagwo cheza sita, *675#. Rĩu wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 na 6, cingĩhanana kĩrĩa ũkũigĩrĩra gĩkũihũrwo maita na 5,000. Ũngĩigĩrĩra kĩbaũ ũgũkorwo wĩna ciringi 100,000. We ndĩrenda ũhũre *675#, maũndũ maku magĩikare makĩrĩ sawa. Alright, rĩu rũu nĩguo rũgano rũkĩhana, na no nyende angĩkorwo We wĩ hau na nĩ ũratũigua, warĩ mũndũ waciarĩtwo nĩ Samuel ũrĩa tũtekũmenya rĩtwa rĩu rĩngĩ, na mũtumia wĩtagwo Esa Nyokabi. Nĩ mwaciaranĩirwo na brother yetagwo Njoroge na Nyambura. Rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ tũre, we nĩwe tũretha. Alright, kana tiguo mũndũ ũgwĩtwo njĩrie wĩtagwo Mbogua. Mbogua na Kimani, tiguo? Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, we nawe harĩa ũrĩ ngĩcokereria nĩguo ndĩrenda gũkũhũrĩra thimũ, tondũ ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa 787845, account name ũkũnyandĩkĩra Ndemwa K, 787845, account name Ndemwa K, amount wĩkĩre 100, maũndũ maku magĩikara makĩrĩ chonjo. Tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, mũndũ ũgwĩtwo Chalo. Ĩĩ, rĩu rĩ, mwaikara mwaikara. Kĩanjĩrie na Kimani. Kimani. Yes. Rĩu rĩ, Ĩĩ. Thutha wa gwĩka ũthuthuria rĩ, ũreke hutie oro hanini tu rĩ, mũthuthuria ũrĩa mũgĩkĩte oro hanini, nĩ mũikarĩte mũkamenya mũndũ ũyũ wĩtwo Samuel rĩ, nĩ toimĩte Kiambu, itũra rĩtagwo Gacarage. Ĩgatũra kau kangĩ getagwo rĩu gacagi ketagwo Karĩtwa kau nĩko karora. No nyende ũkaririkane, tondũ no gatũteithie. Ĩĩ, koguo Samuel ũyũ wahikanirie kũrĩa Girigiri Karũga. Karũnga. Karũnga, sorry. Oimĩte mwena wa Kiambu, nĩ ga Kiambu Gacarage, githĩ tiguo? Gacarage ĩno nĩ ya Kiambu, nĩ ĩrĩa ya Kiambu. Nĩ ya Kiambu. Ĩĩ. Na no nyende na agĩũka agĩtiga mũhiki kũu, ndagĩcokire rĩngĩ. Nĩ tiguo? Ngwendaga kweheria kiugo gũtiga. Kana nĩ kũrehwo Kũrehwo arehirwo? Arehirwo nĩ mũtumia. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mũtumia ũrĩa wamũrehire agĩgĩcoka agĩthiĩ akiuga nĩ egũka na ndaigana gũcoka. Na ndaigana gũcoka. Ĩĩ. Na githĩ no rĩu ona tondũ tũraiga tweherie kiugo kĩu rĩ, ndũkuona mũndũ ũyũ ũrĩa ona korwo nowe rĩ, Kĩmani rĩ, uma na mũtumia na ciana, tũtuona nĩ gũkorwo nĩ gũkĩoywo akĩoirwo nĩ atumia makĩmũtwara kwao. Wagĩkora rũci wakĩkora hwainĩ ũkiumĩra wĩra rĩ, mũtumia ndarĩ kuo. Ndũkuona nawe nĩ ũkĩagĩrĩirwo gũthiĩ ũkĩrora, tondũ nĩ wakĩũĩ kũrĩa wakĩrutĩte rĩ, angĩkorwo biũ ti gũgĩte wagĩteaga rĩ, nĩ hakĩrĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ ũkĩrore mũndũ waku kũrĩa agĩthire, kana itiguo? Nĩguo. Anyway, karĩtwa kau wakaririkana, nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgĩtũteithia. Rĩu rĩ, tũgĩũkire haha nĩ tondũ wa twethe mũirĩtu ũyũ, na thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo nĩ gũkoragwo na andũ aingĩ o magĩũkaga, magoka, nao maretha andũ ao, rĩngĩ mwana ta ũyũ ta rĩu tũngĩtwĩra kũnyitithania na andũ ao, ahikĩte na gũkũ mũiga, arethaga andũ ao, andũ ao kumbe me haha haha Kangemi kwa mbarĩ ya Gĩcamba. Nona rĩu rĩ, yahe gũkorwo rĩngĩ rĩ, ngĩaria ũguo we ũrathikĩrĩria, yahe gũkorwo rĩngĩ he wanoka gũkũ kwa njanjo na wetagwo Wanjirũ, angĩkorwo nĩwe wanoka gũkũ na rĩngĩ andũ anyu nĩ ũmethaga akuma kũrĩa Nyahururu Karũga, rĩu twĩ nao gũkũ na ũndũ ũrĩa ngwamba gwĩka, ũhoro ũyũ tũgũthiĩ in phases. Mũndũ ũgwĩtwo we Mbũgua, nĩ ngwenda gũkũnengera kanya warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ, tondũ rĩu Wanjirũ rĩ, nĩwe rĩu thakame ĩrĩa yanyu ĩtigarĩte mwena ũrĩa, na nĩ wega andũ mamenyane, tondũ Wanjirũ rĩngĩ, Wanjirũ no arĩ mũndũ mũnene 19 icio. Nĩ mũnene. Agĩcoka rĩu tondũ nĩ akĩhikire rĩ, acoke ciarĩ ciana rĩ, acoka ningĩ icemanie na cia Nyambura rĩ, kana cia Njoroge, ningĩ woigue gĩthogothanio kana macemanie na anyu, ũkaigua atĩ mũreheirwo ũthoni wa andũ anyu rĩ, ũhoro ũcio ũngĩthiĩ atĩa? Nĩ thoni nyingĩ mũno. Ndĩrũkĩreke ndũkĩarie na mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Nyokabi. Wanjirũ wa Nyokabi, niĩ ndĩ mama wanyu wa kĩhinga nda. Tũkoretwo tũgĩgwĩciria na nĩ tũgwĩciragia meciria-inĩ maitũ, na tũkenda tũkahoya Ngai atĩ no twende tũgĩcemanie hamwe nawe. Rĩu no twende harĩa ũkĩrĩ ũkĩyumĩrie, weyumĩrie ũke o gũkũ gwa Kameme, nĩ tũgũkorwo rĩu twakĩhota gũkĩnyitithanio hamwe nawe. Nĩ tũkwendete, ona arĩa maciaranaine nĩ ithuothe na mami wanyu Esther Nyokabi, othe nĩ makwendete. Nĩ ũgĩkoragwo wĩ meciria-inĩ maitũ, na hĩndĩ ĩrĩa twagĩcemania nĩ tũgwĩciragia. Ũguo harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ũratũigua kana ũratwĩrorera, Nĩ wega ũhote kwĩyumĩria na nĩ tũgũgĩkena. Thengiũ mũno. Alright. Ũcio nĩ mama wa Wanjirũ, Mr. Mbogua, aria on behalf of the whole family. Yes. Na mũndũ ũgwĩtwo Kimani? Yes. Wĩra nĩ tũkũruta hamwe na inyuĩ na ithuĩ. Na kamũingĩ koyaga kĩ? Koyaga ndĩrĩ. Koyaga ndĩrĩ. Na kĩrema arũme nĩ kĩ? Nĩ kĩgariũre. Koguo gĩtigĩtũrema. Gĩtingĩtũrema. Koguo bwana Kimani, ngwenda wĩyũmie oro ũguo. Nĩguo. Na ithuĩ rĩu no nyende ũririkane karĩtwa kau nĩguo na ithuĩ tũhote kũhungura matũra. Ũrĩa ũtangĩhota kũhungura na ithuĩ twĩke atĩa? Mũhungure. Tũhungure. Ithuĩ tiguo. He kaũndũ mũngĩenda kuongerera? Rĩu kaũndũ ingĩenda kuongerera kanini no gũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kameme ĩno ĩ haha Girigiri. Nĩwe ĩtũmĩte tũkorwo tũkĩnyitithanio hamwe na nĩ matũrutĩire wĩra mwega. Asante. Na nĩo matũmĩte tũgĩkinye nginya haha tũgĩkinyĩte. Hau nĩ hega. Na nĩ tũragĩcokia ngatho mũno. Rĩu ngatho icio nĩ twaciamũkĩra. Rĩu ũrĩa tũkuga rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo twĩkinya makinya maigana ũna mbere. Nĩguo nĩguo. Ngai mbere maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Kimani, mama wa Wanjirũ, we he kaũndũ ũngĩenda kuongerera ũhoro wĩgiĩ wĩra ũyũ rĩu tiga gũcokia ngatho. Hena ga point kangĩ waririkana rĩ, ũnjarĩrie. Nĩ tiguo? Thank you so very much. Ngai amũrathime. Mwacoka kũrĩa Karũnga mũngeithanĩrie. Thank you. Twakena mũno. Kũu kũhana atĩa nĩ kũroira? Mũrũ wa maitũ nĩ umĩte na Karũnga nĩ kwega. Nĩ kũroira? Nĩ kũroira. Irio nĩ njega. Koguo nĩ tũkũgetha. Tũkũgetha. Ngai embere. Thank you. Thank you. God bless you. Thank you very much. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo Mũthoni, nĩ ũkũmonia ũrĩa mekuma mũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ we nũngari nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Na tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu wĩtagwo Wanjirũ wahikirwo na mamu wao mĩaka-inĩ ya 76 na gathire ga 3 months. Na mũndũ ũyũ onake nake rĩu ndigwĩciria arĩ mũhunjia, ngwĩciria yarĩ o yuthi iria ciĩyumĩragia igetua atĩ nĩ mũhunjia, tondũ ndikuona ũrĩa mũhunjia angĩthiĩ ahunjie handũ na hĩndĩ ĩyo ũhoro wa kĩhunjio na kĩhonoko kĩarĩ very strict hĩndĩ ĩyo 1970s. Acoke oe mũtumia na kana athiĩ nake handũ hau atiroka. No andũ a kũrĩa Gacarage nĩ kwarĩ mũthuri wetagwo Samueli. Samueli rĩu ndiĩ kana nĩ agĩtũire, nĩ ahikĩtie mũirĩtu waimĩte kũrĩa Karũnga wetagwo Esther Nyokabi, na amũcokirie 1985, mũhinyĩrĩrĩku mũno, na nĩ aciarĩte Nyambura na Njoroge, na nĩ arĩ na kairĩtu getagwo Wanjirũ. Wanjirũ we nĩwe tũretha. All right. Mũndũ ũgwĩtwo Mso, ndehera andũ acio angĩ tũthiĩ oro wega. Mũndũ ũgwĩtwo Raphael Munge nĩ ndakuona. All right. Wanjĩra mũthĩ nĩ Kameme TV Mũgithi Night. Jikoni Hotel Nakuru. John Njagi nĩ oroka na Slim wa Muthoni. Slim wa Muthoni atũragia thinema na ũmũgeithie Slim wa Muthoni, na angĩkorwo wĩna gabica gake ũndũmĩre, na arĩ mũndũ mũraihu mũno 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 Slim wa Muthoni. Na nake no one man guitar. All right. Thank you mũndũ gwĩtwo Munge wa People Daily. Rĩu rĩ, jambo. Mzuri. Yes. We wĩtagwo ũ? Hana Wairimu. Hana Wairimu. Hana Wairimu kuma kũ? Njabini. Kuma Njabini. Njabini kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Kwĩna heho kana nĩ mbura kana nĩ riũa? Kwĩna heho no ti nyingĩ. Nĩ kũroira? Gũtiĩrĩga mbura yuraga kanini kanini. Mũhandĩte kĩ kũu? Hĩndĩ andũ maragetha waru. O mũcoke mũgethe kĩ kĩngĩ? Mũtihandaga mbembe kũu? Nĩ ihandagwo no cithiaga mwaka mũgima. Mwaka mũgima. All right, karibu sana gũkũ kwa Njanjo. Rĩu gũkũ ũretha ũ rĩu? Ũikaraga o Njabini? Njabini Karomboithi. Karomboithi. Rĩu gũkũ ũretha ũ? Ndĩretha mami witũ. Mamu wanyu. Haya. Mamu wanyu etagwo atĩa? Eunice Wafura. Wafura. Wafura ũyũ rĩ? Baba wanyu nake? Baba witũ aikaraga Gĩtari. Etagwo ũ? George Mitambo. George Mĩtambo. Mĩtambo ĩno nĩ ya Gĩkũyũ kana nĩ mĩtambo yaku? Nĩ wa nĩ Mũganda. Hey, okay. No nĩ ũĩ harĩa akoragwo? Ndiũĩ tondũ matigania na mami witũ 98. Mami witũ athiĩ rĩu agĩtũtigĩra baba. Mĩtambo ĩno. Ĩĩ. Atũtigĩra baba rĩu baba witũ ũrĩa wamwandĩkĩte rĩ, mwarĩ wa nyina aikaraga gĩtarĩ. Rĩu nĩwe niĩ ngĩcaria namba ciake ngĩmũhũrĩra. Ngĩmwĩra okorwo nĩ aiguaga baba witũ akoragwo gĩtarĩ no abatare mũno kũmuona. Nĩguo twamũcaririe tũkĩmũcari na thimũ na nĩonekire arokire last year. Mweri wa 10. Okay. Haya. Mũndũ aranjĩra atĩ thauti ĩ thĩ, ndigwĩciria nĩ ithuĩ no nga mwena ũrĩa ũngĩ wa mĩtambo. Rĩu rĩ, na ndĩraigua ũkĩaria Gĩkũyũ. We Gĩkũyũ ũkĩmenyeire Njabini? Gĩkũyũ ndĩkĩmenyeire baba witũ athiĩ, baba witũ, rĩu mami witũ athiĩ atũtigĩra baba rĩ, baba witũ nake baba wao nĩ akuire na agĩthiĩ Ũganda. Athiĩ Ũganda auma mathiko rĩ, ndacokire rĩu na mandĩkĩtwo Rĩmuru, maikaraga Rĩmuru itũũra rĩtagwo Kĩnyogori. Rĩu auma mathiko tondũ mami witũ nĩ athire, baba witũ nake agĩthiĩ mathiko mathika baba wao rĩ, ndacokire rĩu na Rĩmuru athire Gĩtarĩ. Rĩu mĩaka ĩyo yothe nĩkuo atũrĩte. Aya. No koguo nĩ ũmũĩ na nĩ mwana akĩaranĩria. Kuonana nĩ tũraranĩirie last year. All right. Koguo rĩu mũndũ tũretha nĩ Eunice Wafula. Nĩ Eunice. Eunice Wafula oimĩte kũ? Njiguaga aumĩte itũũra rĩtagwo Bungoma. Tondũ ona ngĩcari baba no ndamũcaragia tondũ wĩ ta mũndũ no ũgĩbatare aciari. Na ndamũria kwa mami witũ anjĩrire mũrata ũrĩa warĩ wa kwa mami nĩ akuire, koguo ndangĩhe direction ya kwa mami na ndaumĩte athiĩte kuo. Koguo nĩ Bungoma. Na nĩ Bungoma, Bungoma ngwĩciria nĩ, is it a county? Nĩ county. Koguo Bungoma nĩyo kũndũ kũnene. Rĩu rĩ tũretha mũndũ gwĩtwo Eunice Wafula. Rĩu Wafula rĩu no gũthiĩ agĩthire. Kana akorwo rĩngĩ arĩ o gũkũ o mawĩra-inĩ. Ndingĩmenya no ndaikia maitho na mbere nĩ nyona he my brother tũkoragwo nake akoragwo Nyambarĩ. No tũikaraga tũtenganĩte tondũ one ndendaga maũndũ makwa ndendaga. Rĩu nĩ nyonaga nĩ harĩ ciana ciarĩ mbere yake hihi mami agĩthire nacio onokorwo ndingĩririkana marĩtwa. Brother mũregaga kwaranĩria nake nĩkĩ? Nĩ twaranagĩria nake. No ndendaga ndeto nyingĩ. Ndendaga tondũ ona hwaĩ ndamwĩra nĩ ndĩroka aranjĩria njĩke kwenda gwakwa we ndarĩ na mũrigo ũcio. No nĩ monanaga na baba wanyu? My brother. Hĩndĩ ĩyo baba witũ oka tondũ okĩte kwa my cousin kĩrĩa Furaĩ rĩ. Oka my brother ndokire kũgeithia baba witũ. No rĩu my cousin ũcio wĩikaraga Furaĩ mũrũ wa nyina nĩ arakuĩte na my brother yakwa nĩ monanire na baba kũu. All right, koguo tũretha mamu wanyu rĩu Eunice Wafula. Rĩra ũrĩ oro hau rĩu no acoke we wĩikaraga Njabini rĩu na maũndũ maku mothe. Njikaraga Njabini. Nĩ wagĩire twana, nĩ wahikire? Nĩ ndahikĩte ngiuma. Na Ahikĩtio no Mũgĩkũyũ kana? Ĩĩ, ndahikĩtio nĩ Mũgĩkũyũ. Na ndĩna ciana 3. Na ũmwe nĩ special. Na rĩu niĩ ta rĩu harĩa njikaraga thaa ici mũgũnda ũcio nĩ ũrendio ndĩraheirwo notithi ndĩrerwo ndaheo mweri ũmwe thame na rĩu nginya mĩkomborere ya nyũmba no thĩna. Na no nĩ ninguaga mũrigo wa ciana ciakwa rĩu ndĩrarigwo ngũrora kũ gaka special Mũthuri nĩ nake ena? karorete. Mũthuri nake ũyũ wagĩciarire ciana ici eku? Mũthuri athire Naikuru no rĩu nĩ ahikanirie. Kwao nĩ kũ? Kwa mũthuri? Mũciari wake aikaraga Ndũnyũ Njerũ no rĩu gakaga ndahikĩte na my first born ngĩciarĩra mũthuri ũcio second born na rĩu gakaga thutha ti ka mũthuri. Reke njuge ndĩna ciana 3 no nĩ cia ithe difference. Rĩu hau no hanyitane hanini. Aya, no rĩu tũgwĩka twega twambe twethe rĩu mamu wanyu. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩũka nĩ tũkamenya ũrĩa tũgeka. Githĩ tiguo? Ndĩra warĩrie your mother Eunice Wafula ũmwĩre we wĩ gũkũ. Rĩu ũyũ I think ũkwaria Gĩthweri. Nĩ tiguo? Tondũ rĩu ũyũ rĩ, ndigwĩciria nĩoĩ Gĩkũyũ? Twarie Gĩthweri, aria Gĩthweri. Ũkũmũ address na Gĩthweri ũmwĩre sasa mimi mam Eunice Wafula, mimi ni mtoto wako. Wĩte tamba ngũrie Hana Wairimu warutire kũ we? Rĩtwa Hana Wairimu. Ũrerorera Kameme Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wigire mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Did you know that 17 women die every day in Kenya during a childbirth? We lose about 39,000 newborns due to preventable conditions. Total Carebox is an organization that's extremely passionate about reducing maternal and newborn deaths using a simple box, a simple public health initiative that is a box and life-saving education. Today we are at St. John's Hospital here in Githurai. We are here in conjunction with Total Care Box. I really feel very honored by Lotto. I never even thought anybody could think about us, you know, the way you have done. Lucy, we just want to tell you from Lotto that you're one of our first Shujaa. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakũmenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ngoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩ gwaku mũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. And the winner of the 32nd edition, representing also the EMC, Weldon Langat. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu. Na kumbuka siku ya leo tuko sehemu inajulikana kama Usikimye Safe Haven. This is a safe house for women wenye wametoka kwa maeneo ambayo wame experience gender based violence. So akikuja hapa tunawafanyia ile kwa welcome, tunawaambia wako place safe, the perpetrators wenye walikuwa wanawafuata kuwaumiza, they won't follow them here. Ha, sisi tuna furaha kwanza kabisa, Tatu Tatu tumeona wametufanyia shopping, like tunajua tuko tume, mambo yote itakuwa rahisi kidogo. Tena tunafurahia, tunaona wametuletea tank. Actually tuna project ya kulima ambapo naona sasa tukistore maji kwa hizi tank. Asanteni sana Tatu Tatu. Natiguo Eunice Wafula ambao ulikuwa umeolewa na George Mitambo kutoka Uganda, ukazaa mtoto kwa jina Baby na Fioka. Bibi Nafyoka tuko na yeye hapa Kameme, na wewe Eunice Wafula ni Nafula kana Nafula? Wafula. 26093. Haya. Kama wewe unatusikia mahali popote pale ambapo upo, na inasemekana ya kwamba your county of origin ni Bungoma, naweza wasiliana nasi. Haya, rĩu amba ume tũgĩgwĩta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ tũgabanga, githĩ tiguo? Alright. Ngai akũrathime na agwĩke na akwaramĩrie mĩhaka. Mũtu waku wa wiki nĩ tũkwamba gwĩka atĩrĩrĩ, 93. Haya, okay, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo no rĩu agĩtagwo Hana Wairimũ, na no igua biũ araria kĩrĩa araria gĩthweri gĩa gĩkũyũ. Ndiũĩ kana nĩwanyita ũguo mũthoni? Ĩĩ, ya mũndũ ĩringanaga na rĩrĩ na arania nao. Ĩĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũcoka agĩtũteithie. Alright, na he mũirĩtu twarehete haha, mũirĩtu special na na mũndũ ũgwĩtwo mũirĩtu ũyũ special na mũndũ ũgwĩtwo, alright, na thukuru ya andũ aya special nĩ nguona nĩkĩo andũ ciana ihingagĩrwo nyũmba, tondũ it is damn expensive, na tũtiahotire gũkorwo, ndiũ nĩ atĩa gwagĩthire, ndiĩ kana nĩ andũ marĩ na ini, tũtiahotire gũkorwo tũkĩona mbeca cia kũmũcokia tamu ĩno. No nyende we ũtahotire gũikia kĩndũ, hena 0729 414 310, 0729 414 310. Mũirĩtu ũyũ kana mwana ũcio special, no ũyũ ũngĩ nake tũmwe roro handũ ũyũ gwĩtwo mũthomi, handũ angĩhota gwĩka atĩ gũthiĩ gũthoma music na maũndũ macio mangĩ akĩendaga. Etagwo atĩa? Ĩĩ, etagwo atĩa? He course ekaga. Ĩĩ, haya, arenda gũtuĩka HR. Haya, we rĩu ndĩrenda gũkũne namba 0729 414 310, 0729 414 310, wĩkĩre kĩrĩa ũngĩkĩra, twambe at least mwana ũcio tũrĩkie mwaka ũyũ akorwo ahota kwĩkĩra maũndũ. Ta rĩu thaa ici nĩ ahotaga gwĩtwara bata, githĩ tiguo? Na maũndũ maigana ũna. Alright, na ndĩna ageni angĩ nao moka. Hamjambo? Hatujambo. Ũhoro wanyu? Mwega biũ. Mwĩ sawa? Twĩ sawa. Enda mwambe mũhorere oro hau oro ũguo. Aya. Ndĩramenyithio kũrĩa Mũrang'a mĩtambo ĩna ini na nĩ njũĩ nĩ gũgĩthondekwo. Alright. Mũndũ wa kũrĩa Nyakĩhai, mũgera wa Nyakĩhai, tamenyithie kana mĩtambo nĩ yagĩrire. Alright, but in the meantime wambe ũririkane ndĩrenda kwamba gũkũmunda kĩng'otore gĩaku 350,000 Kenya shillings na Albert Njuguna ũcio nĩ rĩu ciake rĩu ciĩ thimũ-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo John Ngigĩ onake ciake nĩ nyingĩru. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Wambui Thuku, we rĩu we cia 150,000 Kenya shillings ya Mukami, congratulations. Rĩu tũtigĩtie andũ atatũ a 350 na angĩ erĩ a ciringi 400,400 400. Ndĩragũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 78 78 45, 78 78 45. Account name ũkũnyandĩkĩra Ndemwa K, 78 78 45. Rĩu rĩ, inyuĩ mũrĩega? Tũrega. Ĩĩ, we wĩtagwo ũ? Caroline Nguhĩ Gatimu. Ĩĩ, Caroline, we nĩwe mwene ũhoro? Mm. Alright. Ĩĩ, Caroline Nguhĩ Gatimu. Gatimu kuma kũ? Kuma Murang'a. Murang'a. Aya, rĩu rĩ, ta njĩra nũ ũretha? Ndĩretha mamu witũ. Mami wanyu? Ĩĩ. Mami wanyu etagwo atĩa? Catherine Karimi Kinya. Catherine Karimi Kinya. Catherine Karemi Kinya. Gwathire atia? Tũtiũĩ ũrĩa Ũyũ gwathire. Mwĩnake nũ? Ũyũ Wĩ nĩ mwega? sister yakwa. Nĩ kwega. Eh, sister ya Caroline, wĩ mwega? Nĩ kwega. Mwĩna Caroline nũ mũkũrũ? Ĩĩ. Nũ mũkũrũ? Nĩ Karo. Nĩ Karo? Mm. Oh. Oh, ah, no wĩ mũrathime tiguo? Mm. Ĩĩ, ngwĩciria nĩkĩo ũronania kuonanagia ta ta tarĩ we. Ĩĩ, kau nĩ gakaigana? Ka mbere. Nĩ ka mbere? Ai, we Karo, we nĩ wekire atĩa? Ĩĩ, niĩ ndĩ nao. Tũigana? Tũtatũ. Ĩĩ, nĩ ũrakĩmũmĩrĩria ũgakĩmwĩra rĩu atige gũkĩmaaka? Ĩĩ. Ndĩramũmĩrĩria. Ĩĩ, kamwĩra yũmie. Alright, rĩu rĩ, baba wanyu rĩ, etagwo atĩa? Edward Gatimũ Mũciri. Edward Gatimũ Mũciri. Mũciri. Kuma Mũrang'a. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Mamu wanyu rĩ, oimĩte itũra rĩaku rĩa Mĩrũ kana? Ĩĩ, nĩ Mĩrũ, kwĩrĩkanaga nĩ handũ hetagwo Kanyeki-inĩ. Mĩrũ kana nĩ kwĩ Mĩrũ. Mĩrũ, Embu, Kĩrĩnyaga? Mĩrũ. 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 Kanyeki-inĩ. Nĩ harĩ ciana athire nacio? Aca, twarĩ ithuerĩ, athire wika. Athire wika ng'a. Eh, andũ a Meru na arĩa nĩ njũĩ he mũndũ, andũ a Meru nĩ mekũnjarĩria. Talis nĩ njũĩ, DJ Talis nĩ njũĩ Meru ndũrigĩtwo. Ta njĩra kana nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kanyeki-inĩ. Ĩĩ, he mũndũ ũranjĩra kũu nĩ Meru. Ta njĩra kana gwĩ kũndũ gwĩtagwo Kanyeki-inĩ. Ĩĩ. Aya, Kanyeki-inĩ. Na athire mũraiga mũigana atĩa? Athire 204, niĩ ndĩ na mĩaka 5. 204. Ĩĩ. Nake your sister? Arĩ na Koguo rĩu ũyũ atuĩtwo? Atuĩtwo kwa mamu witũ. Kwa mamu wanyu. Okay, rĩu nĩ kwĩtania mahĩtanirie na baba wanyu? Ĩĩ, akĩrakara agĩthiĩ na ndanacoka rĩngĩ. Akĩrakara agĩthiĩ. Na rĩu ngwenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ, ndũkamũkue na ũritũ. Andũ a Mĩrũ rĩ, mũtumia atua kũra rĩ, ndakuaga ciana, twĩ hamwe? Ĩĩ. Koguo mũtikamũkue na ũritũ. Tũtingĩmũkua. Ona andũ a Baruya rĩ, matua kũra rĩ, matigaga kĩ? Ciana. Ũkoima wĩga wĩ rĩu wĩ gathirange ũthiĩte oro ũguo, harĩa hangĩ wathiĩ wahika, we ũkũhika wĩ wi Wĩ wika. Wĩ wika. Rĩu koguo nĩguo gũkĩhana, no nĩ njũĩ nĩ mũgĩkũrĩte oro wega. Ĩĩ. O mathĩna andũ nĩ macemanagia namo hapa na pale, no cha muhimu bora uha Bora uhai. Bora uhai. Rĩu mũretha mamu wanyu, mũndũ ũgwĩtwo Catherine Karemi Kinya. Karemi Kinya. Arabu ahika rĩ, nĩ acenjirie rĩtwa akĩĩta Mũthoni. Gũkũ kwanyu? Ĩĩ. Eh. Birth certificate citũ ciandĩkĩtwo Catherine Mũthoni Kinya. Alright, Kinya ngwĩciria nĩ baba wao? Mamu wao. Mamu wao. Ĩĩ, tondũ sister yakwa ĩtagwo Kinya. Ũyũ? Alright, na ndĩrenda kũrora kana andũ a a Meru, andũ arĩa moĩ ũhoro wĩgiĩ na kũu Meru, kana nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kanyeki-inĩ. Haya, nĩ nderwo ukitoka Igoji rĩu hau nĩho hetagwo Kanyeki-inĩ. Haya, mũndũ ũyũ gwĩtagwo DJ Talis ũrĩa wa thoko ya kĩrĩa rĩ, nĩ gũkwa makomire kana nĩkĩ? Haya, nĩ njũĩ twaima Igonji tũthiaga Kanyeki-inĩ. Andũ a kũrĩa Kanyeki-inĩ nĩ ndamũgeithia mũno, na ta makandũ a Meru rĩu nĩ tũnyitanagĩra mũno na tabarĩra ya njanjo. Nĩ harĩ mũtumia wĩtagwo Catherine Karemi Kinya, no oka gũkũ Mũrang'a etire Catherine Mũthoni Kinya, na ahikĩtio nĩ mũthuri ũgwĩtwo, baba wanyu etagwo atĩa? Edward Gatimũ Mũciri. Gatimũ Mũciri. Andũ a kũrĩa Kanyeki-inĩ Meru, nĩ inyuĩ ngwarĩria. Nĩ harĩ mũtumia wĩtagwo Catherine Karemi Kinya, no nyende ũnjarĩrie nguonie ciana ciaku kũrĩa irĩ. Mũikaraga kwa inyuĩ o gũkũ mĩethere-inĩ ya nĩ mwaimire gĩcagi? Niĩ Githĩ tiguo? njikaraga Naikuru. We ũikaraga Naikuru? Nake ũyũ Kinya imaga aikaraga kũ? Ũyũ mũciĩ. Okay, koguo angĩkorwo rĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Catherine Karemi Kinya nĩ ũranjigua, kana family ya Catherine Karemi kũrĩa Meru. Ciana cia Edward nĩ athiĩte kũ o nĩ ũrĩa andũ macemanagia. We haya rĩ mwĩciria Andũ tũtimũĩ. Nĩ ũrĩ cia kairĩtu ũmũtue mũndũ nginya ũtoĩ githĩ tiguo? Nĩkĩo No rĩu menye ndĩramwetha. Mama wanyu kinya rĩu nĩ wa Aca. No ũrĩa rĩngĩ gũgĩthiaga oro ũguo ũguo ũguo. Ndũkamake no kanda ĩho ĩrĩa nyene mawĩra maya ĩroiga atĩa kana nĩ ĩgĩrĩte thimũ gatege? Aca. Airplane mode. Aca. Ah, ndũkamake. Mathiaga o ũguo. Maica ngwĩraga nĩ kũgeria wahota kuona ũguo rĩngĩ mwaikarania. Nĩ tiguo? Koguo we ũgĩe na mwĩhoko. Na ũkoiga my husband nĩ tiguo mũndũ no maũndũ marĩa matarĩ ho mũndũ eraga meho atuĩka my nĩ ũrerirwo nĩ gategwa kana Aca. Ndũrĩ ũrekwo scan guo nĩ tũga karibu. Njũĩ Ngai nĩ agũteithia mamu wanyu tũkũmuona na tuoma nĩ kĩama. Aca. Koguo kũu Naikuru nĩ kwa mzae endaga ũrio tu thitũrwo ũkoiga atĩrĩ na matiendaga athuri tona tũgaikarania na nyamũ rĩ kĩndũ na nĩ kĩrĩa na rĩrĩa wonaga nyamũ itiendaga ndiũ kana nĩ ũrona njenga mwathiĩ mwambĩrĩria kũndũ settlement nyamũ no kũra ciũraga nĩ tondũ wa ngũ igatũrwo gũtinda mũkĩhũra marebe nyamũ itiendaga inegene mũndũrũme ahana ombĩtwo o ta nyamũ ndendaga inegene gũtinda kwanja ũkĩmũthitũra ũkĩmũragia atĩ ũkĩmwĩra atĩ na warĩkia kũrĩa he kaũndũ ngwendaga twarie rĩu kwanja ũngĩenda mũndũrũme arĩe irio icio thanda ĩmwe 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 irio icio cinine mathaa merĩ mwĩre atĩ he kaũndũ ngwendaga twa kana ũmwĩre e babu atĩ warĩkia gwĩthamba atĩ nĩ he kaũndũ ngwendaga twarie no aikare babu ĩyo mathaa merĩ rĩu mũthuri endaga gũtwarwo oro kahora na cioneka ing'otore ũgagĩciamũkĩra na rĩrĩa hatakĩrĩ rĩu ũgagĩguo inyuĩ mũrenda ci mũthuri ndendaga gũtinda akĩũrio kũrĩa uma mũno kana wĩkũ nĩguo kũu ta gũkona mũthuri akiuga atĩ na twĩna manyarĩ taria nake ũngĩkaigua mũndũrũme akwĩra ũguo ti akuoya thimũ ta ĩyo reke acovu maũndũ make akũnengera thimũ wĩre mũtumia wake atĩ kũrĩa mũrĩo nĩkĩ nĩ ti ũru Chalo. Yes, na njĩra nguhĩ ngwenda but ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ona ũkĩaga kũũrio be responsible hau nĩ twanyitana na advice ĩyo ndirahea ndiramĩrĩhia ũmũthĩ no nĩ yumaga kĩndũ kuma 100,000 ũguo advice ĩyo no ũmũthĩ ndaheana free of charge kũrĩ arĩa marandĩrorera na arĩa marathikĩrĩria rĩu tũke harĩ Kinya na sister yake rĩu we Caroline ndenda warĩrie mamu wanyu na nĩndĩrona kũndũ kanyeki-inĩ rĩ nĩndĩrona andũ nĩ maramenya nĩkũ na nĩndona ngĩarĩrio nĩ andũ yes ta rĩu tarĩria mamu wanyu rĩrĩa ũmũhe ũmwĩre at least we introduce ũmwĩre niĩ nĩ niĩ mwana waku wa mbere ũrĩa watigire kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Gatimũ na njĩtagwo Caroline nĩtiguo ĩtagwo Caroline Nguhĩ Gatimũ. No ũmũgwete marĩtwa githĩ tiguo? All right, thank you. Catherine Karĩmi Kinya nĩ niĩ mwana waku Caroline Nguhĩ Gatimũ arĩa watigire watũtigĩire baba witũ kũrĩa Mũrang'a tũkĩte gwa Kameme gũgwetha harĩa ũrĩma okorwo nĩ ũratuona kana nĩ ũratũthikĩrĩria wĩyumĩrie tu ũke tũmenyane na kũngĩkorwo ndũngĩcoka mũciĩ no wethane na Manyari no ũke gwa Kameme ena page Manyari original no arie nake na kũu inbox. Exactly. We ndona nĩ ũĩ ĩni Na mũndũ gwĩtwo Kinya, tarĩria mũkũrũ ũmwĩre rĩu kwanja nginya thaa ici wĩ chonjo. Agũtigire wĩ kana kanini na nginya nĩ ũrenda gwĩtwo mami, nĩ tiguo? Ĩni. Catherine Muthoni Kinya. Kana ũmwĩte Catherine Karemi Kinya. Ĩĩ. Nĩ niĩ Susan Kinya, ũrĩa watigire Kandara Murang'a. Wĩyumĩrie, tũrenda gũkuona. Ũmwĩre nĩ ũmwendete oro ũguo na gũtirĩ ciũria mũkorania. Tũmwendete mũno. Nĩ oke tũmenyane. Kinya ta mwĩre ũguo. Tũkwendete mũno. Nĩ tiguo? Ngwenda mwĩyũmĩrie na mũgĩe na wĩtĩkio atĩ Ngai nĩwe gũtũma tuonane na mũndũ ũgwĩtwo Karemi. Arabu tuona gabica gake. Ĩni, mũngĩkĩnengerie gĩtoero. Gĩtoero nĩ ũyũ. Na nĩ kanini mũno. Nĩ kega. Gĩtoero he andũ he ũndũ agekaga akaihũra TV-inĩ. Nĩ mũiguaga gĩtoero? Nĩ ũyũ. All right. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega Chalo, no nyende ũnjikie mwena ũyũ ũngĩ. Tũretha mũndũ ũgwĩtwo Caroline Catherine Karemi Kinya wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Meru Kanyeki-inĩ wahĩtũka Igonji. Na nderwo nĩguo nĩma nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo ũguo. But in the meantime ndĩrenda kwamba gũbanga narua narua thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca thĩinĩ wa 78 78 45 78 78 45. Account name andĩka Ndemwa K, amount wĩkĩre 100. Rĩu tũrathakĩra rĩu 350,000 Kenya shillings cia mũndũ ũmwe, ici ingĩ tigare 400,000 harĩ andũ erĩ. Aya tondũ mũndũ ũgwĩtwo Nancy Muthoni cia rĩu nĩ ahutia 350,000. Rĩu twatigia rĩu andũ erĩ a 400,000, 400,000 Kenya shillings. Kĩra igana rĩaku he 78 78 5. Rĩu rĩ mbica nĩ njũĩ nĩ ĩgũka. Rĩu ndĩrenda mwĩke ũguo mũkuoni mũkuma hau nĩ gĩtoero na rĩu mũgĩe na wĩtĩkio na atĩ mamu wanyu tũkũmuona, githĩ tiguo? Ĩĩ. Aya. Thank you. Kinya karoka rĩ? Ke hakuhĩ. Aya rĩu ngwenda mũthiĩ mumĩrĩte ũguo. Ĩĩ. Aya no geithie Charlie ũcio etagwo ũ? Kinya etagwo tũmũtambũre. Etagwo ũ? Nderwo nyambe ndigane. Ndigane. Okay, ndĩrenda mbica rĩu ĩharũrũke, mbica ya mũtumia ũcio wa kuma kũrĩa Meru Kanyeki-inĩ, Caroline Catherine Karemi Kinya nĩyo njetereire oro rĩu. Nĩ harũrũkĩrio mbica ĩyo ya Catherine Karemi Kinya narua narua. Njetereire mbica ĩyo ĩkĩharũrũkio. But in the meantime wenda ndĩrenda we wĩbangage na ihenya narua narua na mbeca tondũ rĩu ndĩrenda kũheana ing'otore. Ndĩrenda woe igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa 78 78 45. Ũmenye rĩu tũrathakĩra ciringi 400,000 erĩ, na ũririkane bonus cirĩ oho. Aha. Ĩyo nĩyo mbica ya mũtumia wĩtagwo Catherine Karemi Kinya. Andũ a Meru mũtumia ũcio nĩ njũĩ nĩ mũmũĩ, ahikĩte Murang'a, ahikĩtio nĩ Gatimũ, agĩciara ciana igĩrĩ. Aciarire mũirĩtu wĩtagwo Nguhĩ na ũngĩ ũretwo Kinya. All right, ũcio nĩwe tũretha. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero, thank you. Ta maka rĩrĩa ũtaingĩrĩirwo nĩ mũcukani ũkorwo wĩ mwanake mwega mũno biũ. Ona rĩu mbica ũrĩa iroka nĩ gũka iroka, nĩ gũka nĩ gũka nĩ gũka. All right. Ũkĩhorere oro ũguo. Ahorera oro ũguo. Na nĩ mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Chalo, Mama Chalo. Akoragwo mwena ũrĩkũ? Mũciĩ kũndũ gwĩtagwo atĩa? Kũrĩa Machakos handũ hetagwo atĩa? Yata Plateau. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Yata Plateau nĩguo ĩtagwo, no nĩ Yata Plateau no rĩu ĩgĩtwo Yata Plateau nĩ ya Chalo mamĩtaga ũguo. Victoria Kanini nĩ twakũkethia mũno maitũ. Mwea akũrathime mũno, tiguo? Kabisa. Niĩ ndakinyia ndũmĩrĩri na Gĩtoro ndĩrenda rĩu ũndehere andũ acio angĩ. Rĩmwe ũkenaga nginya rĩu ũkahani aca thiĩ ũgĩre andũ acio angĩ njenga. Alright, tũthiĩte oro wega na nganyita ndũmĩrĩri. Mũndũ ũgwĩtwo Mũndia, Joe Mũndia wa kũrĩa Ruiru, asante sana, ũranjĩra na Ruiru twĩ loud and clear. Na ũngeithĩrie Mũhesh Kĩng'ara, no ũmwĩre atĩrĩrĩ, ũmwĩre gacĩra ka mĩtĩ kenda nĩkĩ atanakarĩkia. Nĩ ndũmĩrĩri ndĩratũmirwo nĩ andũ a mĩtĩ kenda. Rero nĩ Elena Gacomo, ndigane na njamba nja nĩ ũhoro ũcio witũ akorwo nĩ roimĩririe. No ũndũ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mwana no agoka na no agakũra na atuĩke mũndũ wa bata bũrũri-inĩ ũyũ. All right. Thank you, thank you so very much. Na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu. Aya, rĩu njetereire oh, DJ Italis, thank you. Oh, nĩ wanjĩra Kanyekine is in Meru. Aya, nĩ wanjĩra nĩ ndageithio nĩ Pastor wa ũgeithie Pastor wa Ithaka, thank you. Of Turning Point Kahawa West. Pastor wa Ithaka ũgeithĩke mũno, you're a great man of God. Thank you. Rero volume iko down. Tamaka volume ya TV ĩ thĩ. Oi, nĩ makĩgũtha mwana witũ. Nderwo volume ya TV ĩ thĩ. Ta imagine kamaingarange. Habari yenu? Inyuĩ mwĩtagwo atĩa? Eh? Queen Cake Waja. Winnicate. O Win Kate. Kuma mwena ũrĩkũ? Nyumĩte Embu. Embu. No gũikara njikaraga Kajiado. Kajiado. Ĩĩ. We nĩwe umire Kajiado? Ĩĩ. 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 We ĩ nake ũyũ Njĩtagwo Jacqueline Muthoni. kuma kũ? Embu no njikaraga Nairobi. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ũyũ nĩ wanyu? Ĩĩ nĩ cousin yakwa. Ĩĩ nĩ cousin yaku? Ĩĩ. Ĩĩ araire gwaku? Ĩĩ. Rĩu rĩ Winnicate. Ĩĩ nĩ ũgĩkinyire, ũrakinyire thaa cigana? Twakinyire thaa 4:30 thaa 5 ithiĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ Ĩĩ. ndũkamake nĩ ũgũcoka. Githĩ tũtirakĩaririe nĩ ũgũcoka? Ĩĩ. Ĩĩ. Kajiado ũrĩhaga mbia cigana? Kajiado nĩ 250. Nĩ 250. Kaciagĩire goro atĩa kana mũndũ nĩ aheo nginya gĩa kũrĩa ngari-inĩ? Aca. Nĩ ũgaikara ũguo ũkaneana na gũtirĩ kĩndũ ũkũheo nĩ ikanga? Gũtirĩ. Aya nĩ magĩthũkire. Rĩu rĩ karibuni sana. Asante. Thank you. Winkate. Winkate yũ? Wanja. Wanja. Kuma Embu. Ĩĩ. Rĩu rĩ wethaga ũ? Njethaga sister yakwa. Sister yaku. Your sister etagwo atĩa? Mary Ngithi. Mary? Ngithi. Gi? Ngithi. Ngithi. Oh. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Ngithi mathire nao? Ngithi rĩ, mũndũ ũcio wamũikĩtie rĩ, magũrĩte mũgũnda kũu Embu. Na kũu kwĩna ndemu ĩtagwo Gĩtarũ. Gĩtarũ. Tondũ ithe wao ĩ batha-inĩ arutaga kũu Ĩĩ. Rĩu akĩona agũre mũgũnda hau. Ĩĩ. Rĩu rĩrĩa Nenda ũkuvĩrĩrie. Sawa. Rĩrĩa batha-inĩ wao aritaire rĩ, magĩcoka Kisumu. Kisumu ĩĩ. Gĩthumo? Ĩĩ. Kisumu kana Gĩthumo ya Gĩkũyũ? Kisumu ya Wajaruo. Okay. Ĩĩ. Mwana wanyu rĩ Mary Ngithi ahikĩtio nĩ Mũjaruo? Ahikĩtio nĩ mũmbere hĩndĩ ya mbere no rĩu atigire ciana mũciĩ. Ciana igĩrĩ. No gaka maciarĩte na Mũjaruo rĩ. Aciarĩte ciana igĩrĩ twins. Na Mũjaruo? Ĩĩ. Kamwe gakua. Rĩu gakua rĩ, gaka gatigarire nĩko athire nako Kisumu. Kisumu? Ĩĩ. Gaka getagwo atĩa gaka gatigarire? Wa wĩra. Wa wĩra. Ĩĩ. Wa wĩra. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ wamũhikĩtie nĩ mũmũĩ? Ndimũĩ. Ona ndokire kuga? Agĩthiĩ nake nĩokire mũciĩ. Mũjaruo nĩokire? Ĩĩ tondũ no niĩ ndiarĩ kuo. O nĩ akĩgeririe. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩokire rĩu akĩmuona. Na tũraria ũhoro wa mĩaka ĩrĩkũ? Mathire 2018. Oro rĩu 2018. No rĩu mathiĩ rĩ, nĩ twaragia. Thimũ ĩgĩcoka Na ĩkĩhora. thimũ. No rĩu rĩ 2020 rĩrĩa orire kuma gũkũ athire rĩu mathire Gĩthumo. Akiuma kũu family-inĩ ĩyo. Ĩyo ya Mũjaruo. Ĩĩ, akĩaga nĩora, ngĩgũrĩrwo thimũ niĩ. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, Ĩ kana? Kana ndaũrĩirwo thimũ ngĩrwo nĩora na nĩatiga mwana. Rĩu kawawĩra. Ĩĩ, nĩatiga. No last year ndaũrĩrwo thimũ rĩngĩ nderwo nĩaragĩrire mwana. Nĩaragĩrire mwana. No na nĩahũragĩra thimũ rĩrĩa arĩ kũu Gĩthumo. Ndĩrenda wĩke ũguo ĩ. Aciari aku meho? Baba mũtheri. Baba mũtheri. No we mami wĩkuo. ndeo. Ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, warĩrie Mary Ngithi. Ũmwĩre wĩ gũkũ gwa Kameme. Ĩĩ, eyumĩrie. Ithe tiguo? Ĩĩ, ta mwarĩrie. Sister yakwa Ngithi nĩragũcaria barĩa bonthe ũrĩ. Winiki no mwĩre nĩ niĩ Winiki. Nĩ niĩ wanja wenyu ũrĩa warĩ mũnini nĩragũcaria na ciana ciaku nĩiraũrĩrĩria kũrĩa nyina wao athiĩre. Nĩ ici cai ihinyĩrĩrĩkĩte mũno itakuona mami wao. Rĩu tũngĩkuona nĩtũkũigua twacokia ngatho tondũ ona baba nĩwarwarire atindaga agĩgĩtana marĩtwa maku na areta mũndũ ũtarĩ we. Rĩu ona angĩkuona no aigue e mũiganĩru. No ahone. No ahone nĩ ũndũ waku. Kĩembu tugaga kũbona. Kũbora. Kũbora. No abore. Okay. Ũngiuga kũbora nĩ kũhora kwa njenga gwa gĩtoero. Rĩu nĩ ndĩrona he mũndũ wĩtagwo DJ Talis onake no wa kũu Embu. No endaga kwaria gĩthweri ithaa yothe tũtikamenye atĩ kũhona nĩ kũbora. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary Ngithi. Koguo nĩ mahĩtanie na Mũjaruo. Mũjaruo ũcio rĩ nĩ aikaraga akĩmũhũraga. Tondũ nĩ ahũragĩra thimũ mara akĩnjĩra ndũmĩra bea tondũ niĩ nĩ ahũragĩra thimũ mũno. Akamwĩra nĩ amũhũra. Anjĩra nĩ amũhũra ndĩmũtũmĩre bea ona ndĩmũtũmĩrĩte bea maita merĩ. Ndũkamake. Rĩu rĩ Mary Ngithi harĩa hothe ũrĩ wanja wanyu nĩ aragwetha wanja ũrĩa atigĩtwo e mũnini rĩu nĩ anenehire. Ciana ciaku nĩ iragwetha. Ena ciana cigana atigire? Igĩrĩ. Kamwanake? Kagendo niwe mũkũrũ akabuatwo nĩ Mũgambi. Mwana rĩu mũndũ Kamwanake. Kĩembu mũndũ oigaga kamwanake na kerĩtu. Good. Rĩu rĩ nĩ ngwenda rĩu mũcoke. Na rĩu rĩ nĩ harĩ kaũndũ tũrabangĩte nĩ ũndũ wa gũgĩcoka. Rĩu no harĩa ithe tiguo? Ũkũnyandĩkĩra message ũndirikanie na namba ĩyo. Sawa sawa. Ũrathimwo mũno. Na nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary Ngithi nĩ tũkũmuona. Ndĩrenda mume nĩguo tũrĩkĩrie andũ acio angĩ nĩguo. Ngai amũrathime. All right. Thank you. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũrethana na mũndũ ũgwĩtwo Mary Ngithi. Mary Ngithi ahĩkire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kisumu na nĩ acokire rĩu agĩkĩũra na athiĩte na kairĩtu getagwo Wawĩra. Rĩu ndĩrenda we Mary Ngithi harĩa hothe ũrĩ ciana ciaku nĩ irakũ miss ona andũ anyu, please coka na mũciĩ. Alright, nawe nĩ njũĩ ũroria atĩrĩrĩ ngiri wĩha nĩ njũĩ ũrethana na mbeca ciaku. Twaria ũhoro wa 400,000 Kenya shillings cash money, mbeca iria we ũgũkorwo ũgĩbanga nacio. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 787845 787845 account name Demwake 787845. Just imagine icio cigwĩkĩrwo na mĩrurumo ĩrĩ, ũgwĩkĩrĩrwo rĩu 200, icio ingĩ ningĩ 200 mũbangane, kana nĩ wahũrĩrwo thimũ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũkũneana either account, no mũno mũno tũngĩenda ũneane namba ya thimũ 787845. Just imagine rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana wĩna ciringi 400,000 ũguo gakĩruma mbere gakari githĩ rĩu 400 githĩ to mũndũ twagũre gakari ĩni mũco ũngĩ nĩo 400 ũngĩka namo no kũgũra mũgũnda mũco kaĩ wendaga gũkahika wĩna mũgũnda wendaga gũkahika wĩna mũgũnda wĩna gwaku rĩu mũthuri ahike athamĩre gwaku kana gũthiĩ atĩa? Na angĩkorwo he mũthuri ũranjigua ndũkanetĩkĩre gũthiĩ gũthamĩra kwa mũhiki, nĩ ũru mũno. Ũrĩa tugaga ũrĩa mũrĩhĩtanagia ũgatunywo remote. No kerwo thiĩ mũno. Nĩ ũru mũno na athuri arĩa maranjigua, arũme arĩa maranjigua, mũndũ ndathamagĩra kwa mũhiki, kwa mũtumia mũndũ ndathamagĩra, mũtumia nĩwe ũthamaga. Kana tiguo maitũ? Kana nĩ ndĩraria ũru? No wagĩrĩirwo nĩ gũthama gũthiĩ kwa ũrĩa ũngĩ. Nĩ mũtumia. Ĩĩ nĩ githĩ tiguo? Mũtumia nĩ endaga kũigua akiuga atĩ gwakwa kwanja areta na atumia inyuĩ rekei ndĩmwĩre inyuĩ. Inyuĩ mwĩ hatari. Mũthiaga kũndũ kwene mũkoiga nĩ kwanyu. Rĩu mũtumia nĩ mendaga rĩrĩ magakora kũndũ kwene makoiga nĩ gwaki? Nĩ kwao. Nĩ gwake. No ti atĩ gwake aroiga gwake, aca, nĩ mendaga gũthiĩ kũngĩ. Koguo angĩkorwo wĩ mũndũrũme Chalo, we Njenga we gĩtoero we, ũthikĩrĩrie mũno, ndũkanathamĩre kwa mũhiki. I cannot. Alright. Rĩu he atumia moka haha, mũrĩega? Tũrĩega. Haya, we ndĩrenda gũgũbanga narua narua na ihenya rĩu nĩguo twarie na andũ aya 78 78 45 78 78 45 account name Ndemwa K cia marirũ igerie hakuhĩ kũrirũka. Rĩu rĩ inyuĩ rĩ nĩ mwoka, we wĩtagwo ũ? Sara Wairimu. Kuma kũ? Murang'a Karinga. Murang'a Karinga? Wairimu. Ũyũ ũngĩ nũ? Nĩ my sister. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Jane Njeri. Njeri. Kuma Murang'a Karinga onawe. Rĩu rĩ mwĩ gũkũ. Mwethaga ũ? Ciana cia my sister. Ciana cia your sister ũyũ wĩtagwo atĩa? Elizabeth Mwihaki. Matũ. Mwihaki. Matũ. Rĩu rĩ Matũ nĩ baba wanyu? Alright. Mwihaki ahikire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Embu kana Meru? Ahikĩte Nyĩrĩ. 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 Karatina. Ĩĩ nĩ Nyĩrĩ. A Embu nĩ angĩ me mwena ũcio ũngĩ. Ahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũ? Gĩcohi. Gĩcohi. Na rĩu rĩ, Gĩcohi ũyũ rĩ, nĩ mũĩ kwao? Aca, tũtiũĩ kwao. Mũtiũĩ kwao. Gĩcohi okire akĩoya mwana wanyu na agĩthiĩ nake. Nĩ gũthiaga ũguo. Ona arĩa angĩ aingĩ arĩa ndakorwo ngĩ interview haha ũguo rĩ, ona matirĩ, matiũĩ kũrĩa andũ ao mahikire. Na kaũndũ kau ngwĩciria nĩ gegũthiĩ gagĩcenjagio. Nĩ wega mũndũ agakiuga. Tuoĩ kũrĩa mamu wao akomborete. Nĩ sawa. Rĩu rĩ, nĩ mũrĩ moka kwa njanjo? Niĩ nĩ ndĩ ndoka. Nĩ ũrĩ woka. Gwetha twana tũtũ. Kana kamwe gegwĩtwo ũ? Dennis Ndiang'ũi. Dennis Ndiang'ũi. Nau? Grace Wambui. Grace Wambui. Rĩa mũico rĩ, kwĩrĩgana na andũ aya rĩ, nĩ rĩ? Your sister? Akuĩte 1996. 1996. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tuonire ciana icio hĩndĩ ĩyo ya mathiko. Magĩcoka magĩthiĩ na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Tata wao wetagwo Wairimũ. Wairimũ. Na ũhoro ũcio ũgĩthira. Na nginya ũmũthĩ ũyũ. Mũndũ ũyũ wamũhikĩtie ta ndirikanie etagwo atĩa? Gĩcohi rĩ, Gĩcohi oimĩte kũ? Kana aikaraga kũ? Na my sister. Maikaraga Kasarani. Kasarani. Mbere ĩyo Gĩcohi arutaga wĩra kũ? Hĩndĩ ĩyo my sister agĩũka gũkua arutaga biacara ciake. Nĩ arĩ na biacara gũkũ Nairobi? Ha. Thutha wa Afya Center. Ũng'etheire mbia. Hau nĩho ngwendaga kũmenya. Alright, rĩu nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtirĩ mwona ciana cia your sister. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Dennis Ndiang'ũi na mũndũ ũgwĩtwo Grace Wambui. Wambui. Andũ aya rĩu no ngwĩciria nĩ andũ anene. Nĩ anene. Mamu wanyu eho? Aca, akuĩte mbere ya Baba mĩaka. wanyu? Onake. Na rĩu ciana ici cia your sister rĩ, no na rĩu mũngĩaga gũcietha ta rĩu na inyuĩ nacio ciana cianyu ningĩ nacio ningĩ. Ĩ, no nĩ Nairobi? Kwanja we ũikaraga kũ? Embakasi. Embakasi, we nawe ũikaraga kũ? Gatũndũ. Rĩu nĩ wona Embakasi na Gatũndũ na Nairobi nĩ ũndũ ũmwe. Acio nao makorwo rĩngĩ marĩ o gũkũ. Magacoka macemanie. Ũigue atĩ nĩ mwareherwo thoni. Ũkĩigua makiuga niĩ njĩtagwo Ndiang'ũi. Rĩu mũngĩigua atĩa? Rĩu ũkuona nĩ ũndũ mũritũ. Nĩ wega Nĩ mwĩkĩte wega Mm. nĩ gũkinya ikinya rĩrĩ. Ithuĩ wĩra no tũraũruta. Mm. Ngwenda mũcoke mwena ũrĩa hena ũngari. Mm. Njoke njũke. Mm. He kaũndũ ngwenda tũbangane na inyuĩ. Sawa, Githĩ sawa. tiguo? Ĩĩ. Ĩĩ. Ah. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũtiokĩte na mũndũ wa Gatũndũ-inĩ. Aca. Mũndũ wa Gatũndũ yanyu nĩ North kana nĩ South? Nĩ South. Handũ hetagwo atĩa? Hetagwo Handege. Handege. Mm. Ũngeithĩria andũ a Handege no hĩndĩ ĩroka ngũtũme ngeithi. Ĩĩ. All right, thank you. Sawa. We harĩa ũratũthikĩrĩria na kũrĩa ũratwĩrorera, nĩ ndamenyithio atĩ TV ĩna nĩ volume ya thĩ, no Elena Gacomo wanjĩra atĩa? Ta reke ndore message yaku. 101.1 FM still off air na kũrĩa Murang'a we are off air. Kaigua ũru mũno. Mitambo bado tuko, Mitambo bado kutoka jana. Gĩcerero boda boda Murang'a. Nĩ ndũkuona andũ a Murang'a na nĩ reke twambe tũgeithie mamu wanyu, githĩ tiguo? Mamu wanyu nĩwe wĩtagwo atĩa? Nyina wa Mũtungu, no Mũtungu tiwe? Ĩĩ, ndũngĩtwo Mũtungu. Na andũ a Kairo, Kaĩro, Mathioya mageithĩke. Nĩ kairĩtu kanyu karĩa ka nyina wa Mũtungu karĩa gokire gũkũ gwa Kameme, na gaka tũkahoyagĩra Ngai na nĩ tũraga train, kokire geka intern na rĩu rĩu ke wĩra. Bas, no nako nĩ kana gekĩo biũ na gwĩtua gakĩgu. Ĩĩ. We we tũmatharau twoka ũguo getua ndũrĩ kĩndũ wona rĩu, na rĩu githĩ ndiakwĩrire ũguo nĩ that is the way to go. Alright, njetereire andũ acio angĩ magĩũke Mũthoni, na ngwĩraga who knows kana nĩwe tũgakora wĩ head of radio tũgĩũka gũkũ kũhonjwo atĩ thahabu cia tene rĩ, rĩu nĩwe tũgakoraga. Alright. Elena Gacomo wa Njĩra TV is okay and sound be the viewer TV gũkorwo ĩna mĩta ĩna reke rĩu he andũ twambe rĩu tũke tũmarĩkĩrie, na aya nĩ andũ makoretwo magĩethwo, no we ndĩrenda ũikare hau ũnjĩre, ũtue cira ũnjĩre ũrĩa gũgĩ. In the meantime, we ndĩrenda ũkorwo wĩna kĩng'otore, na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gerard Kinuthia, rĩu ũcio 400,000 Kenya shillings ya mbere ũcio nĩ ahiũka nacio, tũtigĩtie ciringi 400,000 he mũndũ ũmwe na bonus cia andũ 10. Ndĩrenda woe 100 rĩaku ũrekĩre thĩinĩ wa paybill number, no paybill number nĩyo 78 78 45, 78 78 45, account name nyandĩkĩra Ndemwa K. Aya, 78 78 41, no 78 78 45, account name Ndemwa K. All right, tũthiĩte oro wega na njetereire andũ acio magĩkinye. Aya, alright, ũkũigua wega we wĩnjeroreire na we ũrathikĩrĩria, angĩkorwo nĩ ũkwa 100 rĩaku ũrĩkĩre, ngwĩra ũgeka kaũndũ wĩkĩre thĩinĩ wa 875 account name. Aya, 400,000 Kenya up for grabs. Twathiĩ kĩ? Alright, my brother. Yes. Sasa Good morning. uko fiti? Niko salama. Wewe unaitwa nani? Kehi? Naitwa Dennis. Dennis. Eh. Dennis, kara hau Dennis witũ. Kare wĩ mũjeshi wa Navy? Asa. Ndio Mũkenya. Mo ĩĩ. Rĩu rĩ, we wĩtagwo Dennis wa Thuta Ndiang'ui. Na atĩrĩrĩ, he kũndũ ũrutaga wĩra kwa redio? Aca. Tondũ mũgambo ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta kwa redio. No Nĩ ũrĩ werwo ũguo? No wĩra tũracaria. Nĩ ũrĩ werwo ũguo? Ĩĩ, ndawerwo ũguo. Ĩĩ. Ĩni kanda ĩno ĩngĩkĩoya tũ advert tũgagĩikia. Kana tiguo mũndũ ũgwĩtwo? Ĩĩ, we nĩwe wĩtagwo Ndiang'ui. Ndiang'ui, ĩĩ. Ndiang'ui nĩ surname yaku kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Rĩtwa rĩakwa nĩ Dennis wa Thuta Ndiang'ui. Dennis wa Thuta Ndiang'ui. Wa Thuta. Koguo rĩtwa rĩaku nĩ wa Thuta. Wa Thuta. Kuma county ĩrĩkũ? Nyeri county of course. Kuma Nairobi. Nairobi. All right. County of origin, tondũ Nairobi nĩ gũgĩũka twagĩũkire. Niĩ ndaciarĩirwo o gũkũ Nairobi. Ya aciari? Aciari na moimĩte kũ? Maumire, mũthee nĩ aumire Nyahururu. Na maitũ nĩ aumire Murang'a. We nĩ ndaigua biũ biũ ũciarĩirwo gũkũ Nairobi, ona gĩkũyũ gĩaku nĩ gĩa kũndũ kũrĩkũ? Kĩa Nairobi. Nĩ gĩa gũkũ. Na nĩ kĩega. Kĩega. Rĩu ũikaraga mtaa ũrĩkũ? Niĩ rĩ ndikaraga o Thika. Thika? Kana Eldoret. Wĩ wa mĩena ĩrĩ? Tondũ ya wĩra. Nĩ tondũ wa wĩra? Ĩĩ. Okay, wĩra ũrutaga ũrĩkũ? Wĩra tũrutaga ya kwendia maboga na kidogo kidogo nilikuwa nauza masimu. Ĩĩ. Eh. Rĩu thimũ nĩ cia Thĩka ĩ, kana mboga kana nĩ mboga? Thĩka nĩ mboga na simu Eldoret. Thimũ Eldoret. Eh. O Eldoret na niĩ herĩ ndokaga. Rĩu Ngai mwathani kũrathiĩ atĩa gũkũ? Ndoka na ndendagia thoko ya West. West Market, eh? Ĩĩ. Eh. No niĩ ndendagia nguo ciarĩ cia guoko gwa kerĩ. Manguo. Ĩĩ, ĩĩ. Rĩu rĩ, maigana? Twĩ niĩ na my sister. Your sister etagwo atĩa? Agnes Wambui. Agnes akoragwo kũ? Ĩ Ruai. Ruai. Ĩ wĩra. O ĩ wĩra. Eh. Na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa rĩu rĩ, mamu wanyu oimĩte Mũrang'a nĩguo wanjĩra. Ĩĩ. Hau hetagwo atĩa? Ona ndiũĩ. Ona ndũĩ. Ĩĩ, hau ndiũĩ. Rĩu nĩ ũĩ atata wanyu a your uncle Aca, maybe ndiramenya. from the other side. Hapana. No wende kũmamenya? Sasa that's why I'm here. Ndoiga no wende. Say, Yeah, oh, very right. much. Yes, Very tondũ much. Yes, yes. Rĩngĩ nĩ mũcemanagia rĩngĩ na Ndũramenya. Na nĩ wahikanirie kwanja? Bado. Nĩwona rĩu ũngĩcoka ũhikie iyo cousin nĩ ũru mũno. Eh, nĩ hĩtia. Ũgatia iyo cousin. Hĩtia, hĩtia Si ni mbaya? mũnene mũno, ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩkĩo tũkĩrĩ haha. Your mom Asa, ni apas. Ahurũkire rĩ? Ni apasire. 1996. 1996. Agĩthikwo kũ? Hau ndiũĩ. Hau ndũĩ. Rĩu nĩ wega rĩu history ta ĩyo rĩu ũkĩmĩmenye. Eh. Haya, baba wanyu nake? Nake nĩ akuire. Rĩ? 2012. 2012. Ĩĩ. Okay. Nĩ ahikanĩtie rĩngĩ? Ĩĩ. Eh. Na rĩu mwĩna step Rĩu rĩ tuna step mom. Na step brother na step Na sister. step brother na step sister. Ĩĩ. Ĩĩ. All right. Rĩu rĩ, gĩtũmi kĩa ngwĩta haha tondũ ndĩrenda rĩrĩ, at least andũ tũngĩmenya your roots, na nĩ wega tũmenye wega. Mũrang'a ĩno nĩ ĩrĩkũ, nĩ Ĩĩ. akina nani hau. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Ĩĩ. All right. Nĩ ũrĩ wageria, nĩ ũrĩ wa make effort. Mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero, thiĩ ũndehere andũ acio angĩ. Kũu gĩtoero, we only have 5 minutes. 5 minutes only. Rĩu rĩ, ngwenda ũgũikara ũrũgamĩte. Okay. Tondũ wa maũndũ matiganĩte. Microphone ĩrĩa itũ ĩ hachano. All right, thank you. Rĩu thimũ no ũrendia kana nĩ watiganire nacio? Nĩ ciarehire thĩna i. Okay. Nengera mũthuri ũcio microphone. Koguo rĩu currently ũrendia mboga? Nĩ mboga. Gũkũ Rutaga kũ? Ruai. Ruai? Ĩĩ, tũracitwara na Thĩka. Ĩĩ. Na no wĩyũmĩtie? Ĩĩ. That's very good. Rĩu rĩ, we mũthikĩrĩria, reke hambe njige itangatho rĩa mũico nĩguo tũthiĩ mwena ũrĩa we ndĩrenda gũgũtiga, na rĩu ngĩkwĩra we nĩ ũgwĩbanga na mbeca ciaku thĩinĩ wa paybill number nĩyo 787845, account name Ndemwa K, 787845. Tũthiĩ mwena ũrĩa twĩna mwanake very interesting, no ngari very interesting. Mwega mũno. Na nĩ mwanake mwega, this is American height, na wanjĩrie ndũrĩ na andũ. Bado. Ndana andũ makĩandĩkĩra message atĩ ĩyo nĩ atĩ nĩ mari safi. Rĩu nĩ ndĩrona andũ makĩũria ũguo. How old are you? I'm currently 29 years old. 29. Rĩu nĩ ũhikĩtie rĩu kũgĩa mũndũ kana wĩna, are you searching, kana hena andũ wĩigĩte handũ ha kando ũguo? Thaa ici no gũcaria well-being kwanza. Nĩ wambia ũgĩe kaindo. Mũndũ ũmwe endaga kwamba ũgetha mbia. Wendo nĩ ũgũgwetha. Ba hiyo itapatikana baadaye. Si ndio? Kwanza tutafute pesa. Pesa kwanza. Githĩ tiguo? Rĩu rĩ, haha hena andũ me haha na onao mokĩte gwetha andũ ao. Okay. Na rĩu no marakĩetha o andũ ao. Okay. Iyo mama etagwo atĩa? Elizabeth. Elizabeth. Mwihaki. Elizabeth Mwihaki. All right. Na rĩu ndũĩ kwao nĩ kũ na kĩ kĩ? Only thing I know ni ati Ni Murang'a. Alitoka Murang'a. Murang'a. So my aunt, my sister's sister to my dad. Yeye ndiye alikuwa anajua information, but hakuwa anajua exactly. He mũndũ ona ũmwe ũĩ wao rĩtwa tu? So from this show Ndoiga atĩrĩrĩ, he mũndũ ũĩ tata wao, tata wanyu rĩtwa rĩake? Anyway, to cut the long story short, I want to introduce you to very important people, andũ a bata mũno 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 mũno. Rĩngĩ no maku, no magu, no ma, no tũteithanie nao kũmenya. Hena mũtumia wĩ haha wĩtagwo atĩa? Manengera microphone. Njĩtagwo Jane Njeri. Jane Njeri. Jane Njeri. Eh. Ũcio ũngĩ? Sarah Wairimu Mato. Mũrĩ arĩ nũ mũkũrũ? Nĩwe. Haya, nĩ warĩ na your sister etagwo atĩa? Elizabeth Mwihaki. Nũ warĩ mũkũrũ? Nĩwe. Nĩwe. Ta makamwana ũrĩa mũtũraga mwethaga yoyo Dennis. Eh? Now that is, these are your aunt anyu. Wakia maitũ. Wakia maitũ. Rĩu acio matiũĩ icio rĩu tata kwĩrĩrio mwanake ũcio tondũ rĩu niĩ ndakĩrĩkia rĩu ona rĩu nĩ wanyu. Mwanake ũyũ nĩ akoretwo nake akĩenda gwetha andũ ao, root cia ciao cia mwena wa mamu wao, na nĩ mwanake very hard working. Mũirĩtu wao wetagwo Wambũi Erwai, nĩ tiguo? Na ndanahota gũka. Just ta mere mere we wĩtagwo, ta mere oya microphone, introduce yourself. So wakia Mere. Maitũ. Ndakenya mũno kuona. First of all, I need to give a vote of thanks tondũ ĩrĩa wĩra mũreka haha nĩ njega mũno. Ni kazi ya kumakinika. Aria na Gĩthweri tondũ na Gĩkũyũ nĩ kĩrahũra cembe. So mi ndio Dennis. Dennis Diangui. Mzee alituacha 2012. Mam mnajua mambo yake, lakini so tuliweza kuwapata through Kameme. Na ta mere your sister kũrĩa arĩ. Sister saizi ako Ruai, ako salama, ako na mjukuu wake alizaa mam, so ako na mwehaki mdogo, 5 years old. So tuko salama, tunashukuru Mungu, all is well. Aya, tata ũyũ nĩwe ũkoretwo agĩũka mũno, ta mũnengere. Tata, ũraigua atĩa rĩu thaa ici? Na na gũcokeria Ngai ngatho. Na ona ndona ndamenya nĩ maithori ma gĩkeno. Na mwĩrire mũkarĩra maithori ma gĩkeno. Na this is an encouragement kũrĩ andũ arĩa nao mathikĩrĩria njanjo na matirĩ mona andũ ao, nĩ njũĩ no mekũmona. Rĩu koguo nĩ ngwenda mũmũ welcome mũciĩ na nĩ mũgũkĩmuonia nĩkũ. Tiguo? Na ahote gũcemania na cousins ciake. All right. Thank you. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo, ithuĩ nĩ twarĩkia na acio. Rĩu ĩno nĩ famĩlĩ ĩmwe na aya nĩ tata a Dennis, na nĩ njũĩ Wambũi wĩ harĩa ũrĩ nĩ ũrerorera, nĩ ũgũcoka ihinda rĩtarĩ kũraihu tondũ ũrĩ o haha Rwai nĩ mũkuona na ngwĩciria nĩ mũgũthiĩ mũthiĩ mũgeithie kana kau ka your sister getagwo Wambũi, na mũgeithie kana kau aragĩciarire. Ũguo githĩ tiwe Ngai? Nĩ njũĩ ũkĩheana rũgano rũu waheanire, nĩ waheanire rũgano ũkĩrigwo kana gũgathiĩ atĩa rĩa mũico, no mũthenya ũyũ nĩguo Ngai athondekete. Aya, inyuĩ athikĩrĩria njanjo na eroreria njanjo, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu ĩyo family nĩ twamarĩkĩria na nĩ njũĩ ona Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.